nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hihi ni withiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. O rũcinĩ gwathera tukoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400,000 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndirigadi kamũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kenyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo Jingle Bells rwa The Crown thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *860*413#. Kwamũkĩra rwĩmbo Jingle Bells rwa The Crown thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *860*413#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way.
bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells. Oh yes, rĩu ici nĩcio nyĩmbo iria ciĩtagwo nyĩmbo cia kĩndũ gĩgwĩtwo mambura. Nĩ nyĩmbo cia mambura. Nĩ nyĩmbo iria tugaga nĩ nyĩmbo cia mambura maya ma Christmas. Oh yes, twatigaria thikũ ithathatũ, 6 days to go. Ona ti ithathatũ no tuge nĩ ithano tondũ already tũtiakĩingĩra mũthenya ũyũ wa tarĩki 19 koguo asante sana. Rĩu waigua icio rĩu kamenya hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, tuko mambura, tuko ile season ya Christmas. Tugaga atĩrĩrĩ, ndũkarĩe wĩika, ndũkarĩe wĩika. Ni wega, this is the season for sharing. Ni season ya wendo, ni season ya kĩndũ gĩgwĩtwo wendo, nĩgetha andũ magakorwo ni maiguana, ni mendana, ni mashare kĩrĩa mũndũ enakĩo, kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo, kĩrĩa Ngai agũteithĩtie ũkagĩa. Please, this is the season ya gũkorwo nĩ ũrashare. Sawa sawa. Ndũgakorwo wĩ mũkari, ndũkareke atĩ ningĩ ũkĩrĩe arabu ũcoke ũkore mũndũ ũgwĩtwo brother yaku kana sister yaku hau njao na ndarahota nginya gũkorwo akĩona irio, we haha nawe no gwĩtũtĩrĩria ũretũtĩrĩria. Tigĩrĩra nĩ warora mũndũ ũcio wĩ hau ũcio mũriganĩtie, nĩgetha Ngai agwĩke wega na Ngai athiĩ agĩkũrathimaga na athiĩ agĩgwĩkaga wega. Hatirĩ atĩ ũndũ ta nganja gũkũ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Faith. Karibu sana. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya tabarĩra ya Racũria tũmĩtaga Feel Good Friday, na nĩ mũthenya mwega mũno tũgatwarithania hamwe wega maũndũ me sawa sawa. Karibuni sana mũciĩ ũyũ wa Ũtugi na Ũtana. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Faith. Ndĩ mũkenu nĩ gũgũkora, ndĩ mũkenu nĩ tondũ wakuwe o harĩa hothe ũrĩ, na nĩ njũĩ ona maũndũ nĩ maingĩ mũno marĩa mekuo, no nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarithania nawe. Nĩ njũĩ rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ andũ marevanga, ndĩrenda gũkorwo ngĩthiĩ gĩcagi, ndĩrenda gũkorwo ngĩthiĩ kũ thabarĩ. By the way, andũ matietagĩrĩra nginya mũthenya wa mũico, weterera nginya mũthenya wa mũico wona gathĩna mũtheri. So kĩrĩa kĩega nĩ ũgĩkorwo wĩ mũndũ wĩharĩirie nĩgetha thigũkũ ĩgĩũka. Tugaga love is the reason for the season. Koguo share kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo, ũshare kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo, nake Ngai rĩ athiĩ agĩtwĩkaga wega tondũ etagwo Ngai hĩndĩ ciothe nĩ tondũ wa maũndũ make. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũcagũra Inooro. Gũkũ nĩ kwa Inooro, ndakũnyita ũgeni na karibu sana. Ũngĩenda kũnjarĩria no ũnjarĩrie harĩa ha 22989. SMS yakwa ĩyo ni 22989. Already nĩ nyonete mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi Maguka wa digital. Nĩ ndona Maina wa Ngara, Cyrus Gĩcira aka Yori Man, Macage wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩtugi, Mathioya, othe me mĩtambo-inĩ. Ona hena nginya mũndũ ũranjĩra etagwo Mũkuha wa Kabakari kũrĩa Jeffy mĩtambo-inĩ. Ndona mũndũ ũgwĩtwo John wa Base na watu wote wa Base Dero me mĩtambo-inĩ. Maũndũ nĩ mega biũ, koguo ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnjarĩria, wona wanjarĩria maũndũ makorwo ona me mega makĩria. Karibu sana. Nĩ Friday, na Friday koragwo ĩrĩ ya nyĩmbo njega, tukaria maũndũ magakorwo me chonjo. Hatirĩ ũndũ ta nganja. Karibu sana. Gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Request itũ ya mbere yetio nĩ mũthuri wĩtagwo request yakwa ya mbere ĩno ya mũthuri ya rwĩmbo rũrũ wĩtagwo Mumagarire. Ndetio nĩ mũthuri ũgwĩtwo ndakwĩra request ĩno ya rwĩmbo rũrũ wĩtagwo Mumagari. Ndetio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Selini,
nĩ njamba twathomaga nayo kĩrathi gĩa 4 standard 4 niwe wanjĩra reke ngorwo ndĩ wa mbere ũrĩa gũgwĩtia kĩndũ gĩgwĩtwo request ndiramenya kana nĩ arainũka gĩcagi kadeo twathomaga nayo taugaga nĩ jeci ya na harĩa handũ hetagwo Kisima nĩ jeci ciarĩ njũru mũno rĩmwe nĩ ciatũhũraga mbara njeke ta uthi njamba imwe ciatũhũraga mbara imwe njeke ta uthi na Mwangi wa Selini nĩ oĩ atĩ ndĩrau asante sana gũkũ tikoge nĩ kwa Inoro mũciĩ wa Ũtugi na Watana Mumagari maitwerirwo nĩ wanjũ wa igĩrĩ maitũ nĩ ndoka thĩna nĩ wanditũire ndũire na Naivasha njakaga kwa Marirũ akĩhe wĩra wa gũkoroga kagoto twacemanirie nake ngiuma Karagita ndĩna nginyĩra na kĩnyatha kĩa Ureni njethaga na itiganaga nginya rĩu no njethaga oima Naivasha ndarorire Kĩnangobu itũra rĩa Mũrunga rũgũcaria wĩra kĩoyana na Honoki mendagia kaseti makĩnyonia Kĩnangobu handũ ya Rũma twakinya Gĩtamũ ikĩũmwa kĩgwa naniĩ ngĩmumagaria nginya o kĩhingo-inĩ ngĩmwĩra tigwo na thayũ mũcio na gathũnũ ndirĩ
thiomi iria ciaragio nĩ mũwaria mbere ya tũhe mbeca. Jitako refari mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio ndamweke gukwendithirie ihinda rĩega rĩa Christmas ũndũmwe na mwaka mwerũ mwega wĩyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai wa 2026 maũndũ makwagĩrĩre na Christmas nayo kwagĩrĩre ũrĩe wega na andũ aku na mũkenanĩre hamwe na arata na ũndũmwe mũririkane nginya andũ arĩa matarĩ nĩgetha ona magĩe na kanya kau ga kũnyitana na getha nao makorwo magĩkena Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ujuguna Okarwebo Muraika uria werire Maria ni agaciara kana etagwo atia etagwo Muraika Danieli Danieli ndari Muraika ucio etagwo Angel Gabriel oneho na riu nikio thutha wa kwirwo ati ni agaciara kana mambura magukungwira guciarwo kwa Jesu nimo mane makinyite riu ni turikitie kuingira mambura-ini ma Christmas na hatikire no ndungi no ndia na mahoya oneho na nikio tabarira ya shua turakwendera a Merry Christmas and a Happy New Year. Ujuguna one Jesu aciarĩirwo itũra rĩrĩkũ ogodi kuhetia ri ni ria Somalia we thiĩ ndũngĩteithĩka wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Matio ini onyo wakwa
Oh yes, ucio tumwitaga mundu gwitwo Lucing'ang'a, rwimbo rwitagwo ni kwanirira nie ndaniriire nawe ukinjigua, rwimbo ruu ruroka wega. Very nice. That thita ina ndagika 37 guku ni kwa Inooro. Thank you very much. Tunaenda vizuri, turathie wega muno ndero, turathie wega ni mundu gwitwo Joe Arap Mundia. Joe Arap Mundia arajire mitambo-ini muno ni aratuthikiriria. Muthuri gwitwo Joe Arap Mundia ni aratuthikiriria arajire mitambo-ini. Ndiramuonete micemanio ya gukorwo magigitindikiriria imwana igugiciita etagwo youth empowerment. Amuonete kundu araria na hatiri ati undu ungi. Maundu ni mega muno. Mambo iko sawa na no mekwagira makiria. Geitheka muno Joe na usalimia watu ya Kiambu. Sante sana, thank you muno. Na thank you ni warathie na mbere na gukorwo ugitwariria he kada itagwo mundu gwitwo Johnny Jones. Tumwitaga Johnny. Koragwo kuria kundu gwitwo Glasgow, kuria kundu gwitwo Scotland. No muthe nirio arakungwira birthday yake. Muthe nirio arakungwira his birthday. So Johnny, ni ndi na ciugo o nini muno ingikuhe iria igũkũhe ci ũrĩagĩre ta kothi. Kiugo kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, Ngai arokwenda. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Ngai akwende biũ. Igũrũ wa maũndũ marĩa mothe ũngĩwici Ngai akwende na akwende biũ. Kĩndũ gĩa kerĩ rĩ, Jehova arokũhe indo. Jehova akũririkane na indo, akũrathimĩre indo wega, akũnengere kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nĩ ũramwĩhoya. Na wona waheo indo icio rĩ, Jehova nake acoke akwehererie mĩrimũ, kwehereria kuhe ugima mwega wa mwiri, akuhe thayũ wa ngoro, na acoke igũrũ woguo rĩ akuigire andu aria wendete hakuhi nawe. Andu aria wendete hakuhi nawe akuigire mari oho, umonage na ugakenaga hamwe nao. Kindu riu kia mwico kiria ngukwira, waheo indo icio ciothe ni Ngai ri, ndugakihota gucagura arata aria ukwenda. Arata ndugagicagurira uga uyu ni ngwenda, so hindi kwenda, mundu gwitwo Muthoni ndiramwenda, mundu gwitwo Ng'ania ni ndiramwenda. Andu ciothe ni ukahota kumacagura. Riu wina tuindo, wina ugima wa mwiri mwega, na wina the people you love close to you. So happy birthday mundu gwitwo Johnny Jones. Jenice Jibambe, itakuwa sawa. Maundu megukorwo me chonjo, na wona wahota ri ungeithanirie kuria kundu gwitwo Riruta. Salimia watu kabisa, salimia Bronje, salimia Siste na salimia Madhe. Kabisa hatiri ati udoge. Maundu ni mega vio kabisa. Maundu ni mathaka. Na nturathie wega, ndirona nturathie wega vio. Ndona nginya mundu gwitwo Mase wa DK ario kuria kundu gwitwo Ricaũbondo mitambo-ini muno ranjira ni hega. Ngagikena, ngaigua ndi very honored ati andu a Ricaũbondo ni marathikiriria. Mase wa DK ni muini no ndi guthakira rwimbo rwake o umuthi. Ni Friday, lazima kaende, lazima katambe. Kana atia atiri unditangaja. Karibu sana angikoni hindi waingira mitambo-ini. Ni ndi mukenu, by the way, ndi mundu mukenu muno no warathie na mbere na gututhikiriria kuria guothe uratomukira uria. Asante haria hothe wingireire ri githuako-ini wa Kamacari ndakuona ni agerera kawaru arajira nima let's share what we have. Nima ni giperiod kia kugayana kiria kinini we nakio. Ndona mundu gwitwo Michael Jogu wa Kivirigue mitambo-ini arajira kuo muno. Ndona mundu gwitwo Jim wa kuria Kihome arajira ona ke kuo view na happy na merry Christmas. Niguo ndirathie ngerago. Very nice. Turathie wega, ni turathie very nice. Turathie tuthiete wega muno. Riu thaa ici ni thaa thita na ndagika 41. Reke nyambe ngwire ciigie kuingira kuria urathie gwicariria mbia cia kindu gigwitwo Christmas. Kuria ti kungi ni gwachangamkia Krisi. Ingira kuria gwachangamkia Krisi no uraingira na njira imwe huthu muno ya kuhihinya star, kuhihinya 2, kuhihinya 3, kuhihinya 6, kuhihinya star, no gacoka kahihinya 2 ukarikiriria na hash. Ndakwira ni kuhihinya star 236 star 2 hash. Iyo ni orahihinya nigetha riri ugakorwo ni wathie kiuria giaku ni giacokio wega wona wahihinya star 236 star
#2#. Koguo ikoguo mundu wa Ngai wike o uguo oro ndagika ino ucokie kiuria kiu uguikirio hau kigie Inoro. Wona wacokia kiuria kiu wega ucoke riu ugithie wikire prompt yaku na point ciaku cingire nigetha maundu makorwo me sawa sawa. Ndauga atiriri, wacha niangalie mpaka watu ya rege leo, wacha niangalie mpaka watu ya rege ama namna gani? Si watu ya rege tuangalie, onao ni mainaga cia kindu gigwitwo Christmas. Tathikiriria ro Santa Claus, do you ever come to the ghettos? Santa Claus, do you ever wonder why we suffer so? Santa Claus, will you ever come to the ghettos? Santa Claus, we'd like to see where your reindeers go. All year long we've been beating down crime. How do we survive through all these hard times? We ain't gonna fight, never gonna fuss. Where are the presents that you brought for us? Santa Claus, yeah, do you ever come to the ghettos? Oh, Santa Claus, do you ever wonder why we suffer so? Poor people wanna know, Mr. Claus, will you ever come to the ghettos? Santa Claus, do you ever wonder why we suffer so? We see you in the papers, you were on TV, giving out presents to some picnic. Wonder what happened to people like we? Is it because we don't have no chimney? Santa Claus, do you ever come to the ghetto? The ghetto youth wanna know, Mr. Claus, do you ever wonder why we suffer so? Santa Claus, will you ever come to the ghetto? Santa Claus, hey Santa Claus. I me say Papa in my ball, send the money in a wallet. Mama she a cry hungry, print pan her forehead. Cousin in my ball say him and poverty married. Him not eat no food from last week. Plus the little pitney them a ball. Santa never bring the sorrel, never bring no present, never bring no barrel. 3 stooges were in a parliament a quarrel. Santa Claus, do you ever come to the ghettos? Yes, Santa Claus, do you ever wonder why we suffer so? Santa Claus, do you ever, yeah, Santa Claus, Santa fraud, yeah, voice of the original Chronics, you know, wishing everyone a peaceful and a loving season throughout all seasons, you know, knowing that this great gift called the birth of Christ is a great thing within the cosmos, you know, and we are confident in the victory of good over evil. Respect.
nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na wakwa kwĩgitĩra rĩrĩa tũrĩ barabara-inĩ nĩguo tũgitĩre mĩoyo. Amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, thabarĩ nĩ cingĩhaga mũno makĩria, andũ makiuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ gũcera, gũcemania na gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ tũrakwendithĩria mambura mega ma Christmas na mwaka mwerũ. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Jingle bells, jingle all the way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nĩ ũtukũ ũkirĩte na niĩ Nyox wa Kata na niĩ Mũhĩa wa Maina, tũrĩ metha-inĩ itũ ya mohoro, na niĩ Jeff Kuria, tũkĩhagaria o rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. tũrakwendithĩria mambura mega ma kirithimathi, tugakwĩra Merry Christmas and a Happy New Year. Ngai amũrathime. Ithuĩ tugaga Happy Holidays, nĩ tũkũngũĩre na wĩigĩrĩrĩki. See you in 2026. Baby love, wewe wakwa na niende waku na gutire kindu kana mundu kingihota gututiithania on the beat. Ngai ombire igũrũ na thĩ agĩcoka akĩũmba andũ, nowe baby akũmbire mũthenya waku special. Ndarora tũmaitho twaku, ndaroraga smile gaku, ona rĩrĩa ndĩna kĩeha toro yakũ ĩgatuma na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ. No nyũmba ĩngĩakwo nĩ Jehova, yo nyũmba nĩrũgamaga. Okahora reke Ngai atwakĩre no. Okahora I just wanna let you know, baby. Wewe wakwa na niende waku na gutire kindu kana mundu kingihota gututiithania. Wewe wakwa na niende waku na gutire kindu kana mundu kingihota gututiithania. No nyumba ingĩakwo nĩ Jehova, yo nyumba nĩrũgamaga. Okahora reke Ngai atwakĩre no. Okahora I just wanna let you know, baby. Wewe wakwa na niende waku na gutire kindu kana mundu kingihota gututiithania. Wewe wakwa na niende waku na gutire kindu kana mundu kingihota gututiithania. Hakuna kama wewe.
Oh yes, rũrũ kinyire andũ arĩa othe mendaine, all the lovebirds arĩa mendaine, andũ arĩa mareka. By the way, nĩ okay, nĩ rũciũ, yes, nĩ rũciũ, nĩyo Saturday ya mũico before tuthiĩte Christmas. Hena andũ aingĩ mũno mageka ũhiki mũthenya wa rũciũ, hena andũ aingĩ marathiĩ mũno rũracio rũciũ, hena andũ aingĩ mara engage rũciũ. To all the lovebirds, rwĩmbo rũu nĩ rwanyu, by the way. Ngai aromũtũrĩria wendo ũcio wanyu, Ngai aromũririkanaga arĩa marathiĩ, by the way, kũracia. Ngai arotũria wendo ũcio wanyu, arĩa marahika rũciũ, Ngai mũrogĩa na kĩambĩrĩria kĩega, Ngai aromwĩka wega as you go on to start living together. Tondũ nake Ngai agĩkoragwo ena mĩbango yake, aromũhe wendo ũrouraga ta mbura kwanyu. Happy new startings. Rĩu ndathakĩra andũ arĩa rĩu marenda mareharĩria ũmũthĩ nĩrĩo rĩngĩ megwĩkaga final touches. Rũciũ nĩrĩo marathiĩ kuga I do. Rũciũ nĩrĩo mũndũ arathiĩ kuga I do, makĩrĩraga arĩa angĩ. All the best. Love is a good thing. Yathũra tu ũmĩhũthĩre ũru. Wendo nĩ kĩndũ kĩega mũno ũngĩgĩcherish, ũkĩende, na mũndũ ũcio watua itua nĩwe gũikara nake. Wikaraga nake hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mwega na hĩndĩ ĩrĩa atarĩ mwega, hĩndĩ ĩrĩa mũgima na hĩndĩ ĩrĩa atarĩ mũgima, maũndũ-inĩ marĩ mothe mũkeraga Ngai thengio. Oh, very nice. Thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka mũgwanja gũkũ nĩ kwa Inooro. Tunaenda vizuri sana, thank you very much. No ngũkorwo ngĩkĩgerera na ndenda gũkorwo ngĩgerera na rua SMS yaku harĩa ha 22989 nĩgetha onaniĩ ngĩone nũ ũcio rĩkĩtie kũingĩra mĩtambo-inĩ. No kamũira nyingĩrĩte hau, werũga wĩingĩre kũrĩa gwa star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Kũu thiĩ ũgũre tigiti, thiĩ ũkorwo ũgĩcokia kĩũria gĩaku. Wahinya star 236 star 2 hash nĩ gũgũtũmĩra kĩũria, cokia kĩũria kĩu, coka ũkorwo ũgĩkĩra pin yaku harĩ prompt ĩyo yaumĩra, ũgakorwo wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo point 100. O ũrĩa point ciaku irathiĩ na mbere na kũingĩha, o ũrĩa point ciaku irathiĩ na mbere na kuongerereka, noguo mĩeke yaku nayo ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩongerereka. Ndakwĩra thiriti ĩngĩ nĩ star 236 star 2 hash kũrĩa gwa Changamkia Krisi, na ngagĩkena tondũ Christmas yanyu ndĩrona nĩ mũramĩrĩa wega. Ndakĩona nĩ mũramĩtia wega, na ũrĩa mũrathiĩ na mbere na kũmĩtia wega, noguo ona inyuĩ mũndũ arathiĩ akĩnengeragĩrĩrio Christmas na maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Eti hega. Oh, very nice. Mũndũ gwĩtwo David Kĩarie wa Thubukia harĩa ha Kahige mĩtambo-inĩ mũno aranjĩre mĩtambo-inĩ. Asante sana. Jetagwo Sherere Kamatha all the way from Mĩtũndũ-inĩ kũrĩa Gatũndũ South. Ndenda rũmwe rwa John Ndong'o Ngoro Thaka. Okay. Hena mũndũ wanjĩra Shohi, kesho nitapatia Wakarinde sikukuu yako. Nitampatia. Nĩ mũndũ gwĩtwo Chege wa Mũthiora kuma Thũita Mathioya. Mwathani Ngai akũrathime, ona ndiũĩ itakĩũkana Wakarinde nĩ gagĩkinya. Ukamba kurora the state of the matter, wambe orore Wakarinde maitho. Ũngĩgakorwo wĩna kanyamu kangĩthima kĩrĩa rĩ, we ũthime, wona ndarĩ ho rĩ, nengera ndereba wake. Wakarinde nĩ mũndũ ũngĩnengerwo indo ciaku nawe uga Ngai rĩu nĩ igũkinya Mwathani Jehova. Aya, Kanyĩrĩ wa kuma Mũthuru wa Thoko, thengio mũno. Ena mũndũ ũranjĩra kesho tuko Murang'a Ihura Stadium, niambie Gaitho PK na Waiganjo tukutane Ihura. Nĩ mũndũ gwĩtwo Chege wa Mũthiora, thengio mũno. Ndagũthikĩrĩria ndĩ kũndũ gwĩtagwo Thũita Mathioya, na ndĩ mĩtambo-inĩ mũno Shohi. Ndakena nĩ rwĩmbo rũu. Nĩ mũndũ ũranjĩra ũguo, etagwo Chege wa Mũthiora. Thank you very much Chege wa Mũthiora, ndakuona. Aya, Baba Chris wa Makomboki ndakuona, thank you very much. Shohi ni aje, playlist ya leo imeweza mbaya kabisa. Niko Kaguma Teachers Training College Korea Njere, tuko na macomrades tuko Skyways Security Group, tunachapa kazi 24/7. Thank you very much. Oh, very nice. 22989 nigetha maundu maikorwo me sawa sawa. Umuthiri by the way ndugakĩaye gũkĩriganĩrwo atĩ nĩtũkoragwo twĩna wakiri, na wakiri ũrĩa twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakiri mũrata witũ mũno, nĩ mwarĩ wa Kĩmemia, tũmwĩtaga wakiri Jerry wa Kĩmemia wa Peace Haven. Tũgũikorwo twĩnake na ũmũthĩ tũrenda twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ. Ndika nĩ ũĩ rights ciaku we.
Do you know your rights? Nĩũĩ rights iria constitution kana katiba ya bũrũri ĩno ĩkoragwo ĩkũhete we wĩ ta Mũkenya kana wĩ ta mũndũ. Nĩ ũciũĩ kana ndũciũĩ? Nĩ ũciũĩ rights ciaku ũĩ kwe? So ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa tũraria nayo kana tũgũkorwo twĩ nayo ũtukũ wa ũmũthĩ. Tondũ tũreranire atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mũno nĩ marainũka gĩcagi. Thigari nĩ igũkorwo ikĩhatana, ikĩnyitana nĩ tondũ wa camba ya ngakĩanga ndũĩ, na gũkũ Kenya rĩ, mũndũ anyitwo ekaga atĩa? Nĩ wakamatwo wĩkaga atĩa? What do you do? Wanyitwo wĩkaga atĩa? What do you do? So ici ciũria nĩ tũgũkorwo tũgĩciũria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũgĩciũria siku ya leo. Sawa sawa? Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩũria ciũria ici nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, wanyitwo rĩ, wagĩrĩire gwĩka atĩa? Wanyitwo wagĩrĩire gũkorwo gĩka atĩa? What are you supposed to do? Nĩkĩ wagĩrĩire gũkorwo gĩka wona wanyitwo? Sawa sawa? Gũkũ rĩ, nĩkuo tũkũmenyera ndeto icio. Hĩndĩ ĩrĩa werwo mũthigari agĩkũnyita abataire gũkorwo ahana atĩa, abataire gwĩtambulisha atĩa, abataire gũkwĩra atĩa, ndeto ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩa? Tũkĩmĩmenya. Koguo ndũgĩikare matũ, ndũgĩikare oro hau, nĩgetha ndeto ĩyo ĩkorwo ĩ ndeto njega. 22989 Ikauka J, I swear. Igua mũrĩa ndoimire gwitũ Maragwa, mbĩte mĩrigo yakwa yothe, njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona. Ndoimire gwitũ Maragwa, mbĩte mĩrigo yakwa yothe, njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona. No tukũ cio twarĩ nawe baby, nĩ ndoireirwo nĩ mbura, twatigana nawe. No kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe, na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ. No tukũ cio twarĩ nawe baby, nĩ ndoireirwo nĩ mbura, twatigana nawe. No kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe, na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ. Rehe kĩara gĩaku kĩorĩo, gwĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ gĩakwa, no menye nĩwatuĩka wakwa kinya tene. Rehe kĩara gĩaku kĩorĩo, gwĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ gĩakwa, no menye nĩwatuĩka wakwa kinya tene. No tukũ cio twarĩ nawe baby, nĩ ndoireirwo nĩ mbura, twatigana nawe. No kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe, na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ. No tukũ cio twarĩ nawe baby, nĩ ndoireirwo nĩ mbura, twatigana nawe. No kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe, na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ. Rĩu nĩ watuĩka wakwa, nĩ tũinũke tũgatũranie, na tũgũtũra twĩ hamwe kinya tene. Rĩu nĩ watuĩka wakwa, nĩ tũinũke tũgatũranie, na tũgũtũra twĩ hamwe kinya tene. No tukũ cio twarĩ nawe baby, nĩ ndoireirwo nĩ mbura, twatigana nawe. No kĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe, na no kĩondoka rĩu ngone rĩngĩ. No tukũ cio twarĩ nawe baby,
nindoireirwo nĩ mbura twatigana nawe nokĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nakĩondoka rĩu ngone rĩngĩ ndoimire gwitũ Maragwa kuĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona ndoimire gwitũ Maragwa kuĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩndoireirwo nĩ mbura twatigana nawe nokĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nakĩondoka rĩu ngone rĩngĩ no tukũ cio twarĩ nawe baby nĩndoireirwo nĩ mbura twatigana nawe nokĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nakĩondoka rĩu ngone rĩngĩ I swear Gatobi wapi Alicente Wagweyo Studio 56 kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash Ndĩrona Jesu no ajetereire quiero na moko na njĩra kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake.
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mumiũrĩre, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Angirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo Jingle Bells rwa The Crown thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*413#. Kwamũkĩra rwĩmbo Jingle Bells rwa The Crown thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*413#. Jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio ndia mweke gũkwendithirie ihinda rĩega rĩa Christmas o ndũmwe na mwaka mwerũ mwega wĩyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai wa 2026 maũndũ makwagĩrĩre na Christmas nayo kwagĩrĩre ũrĩe wega na andũ aku na mũkenanĩre hamwe na arata na ũndũ ũmwe mũririkane nginya andũ arĩa matarĩ nĩgetha onao magĩe na kanya kau ga kũnyitanĩra na getha nao makorwo magĩkena. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ũnjũgũna ũkarwĩmbo mũraika ũrĩa werire Maria nĩ agaciara kana etagwo atĩa? Etagwo mũraika Danieli. Danieli ndarĩ mũraika, ũcio etagwo Angel Gabriel. Oneho na rĩu nĩkĩo thutha wa kwĩrwo atĩ nĩ agaciara kana mambura ma gũkũngũĩra gũciarwo kwa Jesu nĩmo mane makinyĩte. Rĩu nĩtũrĩkĩtie kũingĩra mambura-inĩ ma Christmas na hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ no ndĩa na mahoya. Oneho na nĩkĩo tabarĩra ya shua tũrakwendera a Merry Christmas and a Happy New Year. Ũnjũgũna one Jesu aciarĩirwo itũra rĩrĩkũ? Ogodi kũhĩtia rĩ nĩ rĩa Somalia. We thiĩ ndũngĩteithĩka. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oshio kabuda wenaida
maigori maya nirenderaga ngaga mukiria tuaroro ndea ngoro ndire monia tarara itherera na goro ndire mundaithia ane wanjerete nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra maybe nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Otizikuine ne wageririe konyoni keno Rega mwehaka na kerireria togaturania Nake kaiye keiguia yare kwa kejetekera Yesiragia ne okagaroroko tweke murigo Ira ne unyenda Kana ne thao njiguagira maybe ne unyenda Kana ne thao njiguagira sweetie Kana ne thao njiguagira Engineer David Gaitheria maina gaito Emwaorago gathio komorere wa ciana Na bedroom ya ciana neo endingiraga Garara ngeruta meo ya ng'aragu ya wendo Ndakaithabuka na wendo witũ tawathirire Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie Kana nĩ thaũ njiguagĩra MG wa Saudi Rudhuri Itheria Jose wa Cool Mart Supermarket harĩa Rwesambu Emaige maru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria Tũrere ciana narĩ ciganĩ ate kwĩhang'ia Nagĩkoraga nĩthakoragwo ũkĩnjiguĩra Kaba ondiga notige ciana niĩ nĩngũrera Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra maybe nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie Kana nĩ thaũ njiguagĩra Ready wa Forex Gaitheria Boni wa Forex Maigori maya nirenderaga ngaga mukiria Tuaroro ndea ngoro ndire monia Tarara itherera na rogoro ndire mundaithia Ane wanjerete nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra maybe nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie Kana nĩ thaũ njiguagĩra Charles Watatu City Nora menderia pizza Ina keki Karis Yes, rwĩmbo rũrũ original version yaruo nĩ rwa kũrũga wa Wanjikũ rwĩtagwo njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra no rĩu rũkũ rwĩkĩte rũgekwo mũgithi version nĩ kanda ĩtagwo Kabuda mwene indo very nice Tuaroro ndea ngoro ndire monia Tarara itherera na rogoro ndire mundaithia Ane wanjerete nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra maybe nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie Kana nĩ thaũ njiguagĩra Yes, kĩũria gĩkĩ nĩ ũgũbatara kũria mũndũ waku nĩgetha ũkĩmenya nĩ makana nĩ ekwendete kana no tha kũiguagĩra no menya kũrĩa ingĩ by the way aitũ tũiguagĩrwo tha gaikara ũguo gakora mũtumia nĩ akwendete no ndakwendete atĩ tondũ wa kĩndũ gakĩrĩkũ kana kĩrĩkũ habana akũiguagĩra tha ngĩgũtiga atĩ we ndũngĩnina wiki ĩmwe no gũkua ngĩkua tondũ rĩu we thĩna waku nĩ mũnene very nice rwĩmbo rwega mũno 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 gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro thaa mũgwanja rĩu ĩna ndagĩka 16 twĩ tabarĩra-inĩ wendete tabarĩra-inĩ ya racoria niĩ na niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi na no tũrathiĩ wega na no ndĩrathiĩ ngĩkwĩraga wega wĩtĩkĩre tũtwarithanie twĩ hamwe na ngathi ngĩkwĩraga atĩrĩrĩ o tũkĩaragia ũguo ũraigua tũkĩaragia
ndũkaragia mũndũ wa Ngai rĩ, we mĩkaga sure nĩ ũraingĩra harĩa thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Changamkia Krisi. Ndũkane ũranyita, ũka make sure nĩ waingĩra harĩa ha Changamkia Krisi *236*2#. Urathiĩ harĩa ha Changamkia Krisi, ndũgaikare oro ũguo, usikae tu hivyo, hapana. Make sure ni urathiĩ harĩa ha Changamkia Krisi, make sure ni urahihinya *236*2#. Are we together? Ati urathiĩ harĩa ha Changamkia Krisi *236*2#. Na niĩ nĩ njũĩ mũndũ mũge, nĩ njũĩ mũndũ very bright, wĩ njũĩ wĩ mũndũ mũge we, nĩ ũgũthiĩ hau na nĩ ũgwĩka tũmaũndũ twaku harĩa ũrathiĩ, ũgacokia kĩũria gĩaku kĩgiĩ Inoro, wacokia kĩũria gĩaku kĩgiĩ Inoro, ũgagĩkorwo wĩ mbere. Na weka ũguo rĩ, pointi ciaku ngwĩrire atĩrĩrĩ, pointi ciaku irathiĩ kĩongererekaga o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩthiĩ kũrĩa gwa *236*2#, *236*2#. Wona wathiĩ hau, wathiĩ wa make sure nĩ wacokia kĩũria gĩaku na wekĩra pin yaku hau ha prompt ĩyo yumagira ciringi 100 nĩ igũtinio, no nawe nĩ wagĩa na point 100 gwa Changamkia Krisi. Point ici ciaku rĩ nĩcio irahũthĩka nĩgetha rĩrĩ nwanyita, nĩgetha gũkorwo ũkĩgĩa na mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Koguo thiĩ ha *236*2#. Oro rĩu tigate ningĩ gũikara, oro rĩu *236*2#. Niĩ ndĩ mũndũ ũkwendete na nĩ njũĩ wĩna mbia, Christmas ona nĩ gũkorwo ĩ njega. *236*2#. Miromo modeaga mukeuaga otambea asalitia ya tonwa twanyu nota maguta na moshene muyota mwaki kaini dasia etware wiki ni are nario nare nina na maiore gya kumara isia kinya thakame wa gya kendo nyondo wa oiru ugeithagio uhoro waku ore mwega uturaga kutura iguire atewe morwaru pore sana bakuna edeo raigana ngoro kayo tangetwa mwimone irioyo aya kaini dasia etware wiki ni are nario ara nina na maiore teri barari orareo ikeo gya kumara isia thakame wagya kendo nyondo wa oiru magei wate wewe morwaru sioria nyinge murwarete ko makiugaga Kingo korone mo dere araria nyuku ini deni ingere moyo kaini dasia etware wiki ni are nario naria nina na maiore teri barori orareo ikeo gya kumara isia Nyadaka
Gutire kendo no tareo Mekwiranaga makwonaga Makaira ngoro Kaini dacia Yetware wiki nyare nario Nare anina na maiore Teri varori orareo Yekeo gyaku maraisia Inya thakame wagya kendo Yundo wa wiru Ongegora Mesuvaere nyokomenya Inya siaro siori varori Ungiaga akiri nyokoimata Udikoshoe makorea Gata modhoana wadhira Waikerio moko Kaini dacia Yetware wiki nyare nario Nare anina na maiore Teri varori orareo Yekeo gyaku maraisia Inya thakame wagya kendo Yundo wa wiru Wenda kome Nyoriora tonga oriora thina Yeri varori vare gwetwo Seki karomene amae Urio guciarwo norio gukua Iyo nyamenya matwekire Maprofesa Kaini dacia Yetware wiki nyare nario Aria nina na maiore Teri varori orareo Yekeo gyaku maraisia Inya thakame wagya kendo Yundo wa wiru Mahinda mega ai icio kitiratwarana anyway muthikiriria ni makinyite mahinda maria tucokanagirira hamwe twi tarata orondo mwe na andu a nyumba gukungwira mabura ma thiguku ya Christmas orondo mwe na mwaka mweru matereba igiai no baciriri barabara-ini nituramubatara muno mwaka mweru wa 2026 nawe wi no hoti wa guteithia mundu tamburukia guku kwa gutara nigetha nake ucio ungi aigue mitarariko na munungo wa chabaci orondo mwe na mbaru cia thenge kuma metha-ini ya mohoro jitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. I wanna wish you a Merry Christmas. Usidekeheire shamania mwaka mweru. Ho ho ho! Merry Christmas! Kanyiterera derere kanderere ko kandirerera derere kanderere ko kandirerera kandoba mia wega na igoro derere kanderere ko kandirerera derere kanderere ko kandirerera derere kanderere ko kandirerera kandoga mia wega na igoro uturere nyore magwana matiroka thank you guys tondo ndawa ne unjoyaga kogwa no gweno ndungere kanguru mane
ucio niwe mundu ereri kanderere kokanyiterere kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro kanderere kokandirera kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro. Cheraine mambete mitego ya pigo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe mudo ereri kanderere kokanyiterera kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro kanderere kokandirera kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro nekionza igango inera itakororarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe newe papa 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 ya kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu nyogegetie ngoro ya ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu nyogegetie ngoro yakwa. Oh yeah, so tumwetaga mudogo to mama eduka na Triza Wamboi he mudogo jitetie rwiboro wa Triza Wamboi na gwiciria riu ni akigwa erereka we gocio ndagikorwo ndagikorwo ari na thina kanderere kokanyiterera igwe kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro. Yes, ndeonire mundu gwitwo Joy wa Macharia gika challenge ino no ino ni renda mundu wina nyama ino by the way ingirekirwo wega ni mundu gwitwo wa Karindi ino ni renda mundu wina tunyama kidogo ino ndungihota kwerereka wega utari na tuindo mwiri irakiuga ati Joy ndari natuo no ningi turi natuo tutiraigana. Very nice. Thaa mugwanja na ndagika 31 ni kwa Inoro na ni muciĩ wa Ũtugi wa Tana. Thengio muno muno twatigario ndagika nini nigetha tukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo wakiri na ni wakiri Jerry wa Kimemia. Wakiri Jerry wa Kimemia ntugwika tukiaria nake na ndakwira o uria ndakwira atiriri muthenya wa muthe turario horo wa kindu gigwitwo chapter 4 of the constitution turario horo wa chapter 4 ya gatiba ga bururi. Chapter 4 ya gatiba ka bururi ri article 49 of the constitution ya 2010 na yaragiriria kindu gitagwo bills of rights. Bill of rights mahinya maria watho kuhete ni mariku mahinya maku makinyite ku sawa sawa. So ndenda wikare oro hau nigetha wiigwire we by the way ndenda wikare oro hau nigetha wiigwire nigetha ndugathie kuga I know my rights. You know which rights? You don't know your rights. Ndenda cithikiririo cimenye wega umuthi sawa sawa. Kogwa giko wina gatiba gaku wige gatiba gaku wega ni tondu umuthi tugukorwo tukirora the bills of rights the bill of rights. Sami Irongo kinya 40 na tiongai wanyonetie
icoka ire guthira hinya weru-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani gũkũ kwarĩa kũhĩtũkĩra destiny harĩ Kanani hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu korona uningĩre kĩama no ndware nginya na ihenya nyume niĩ ndũraga anĩte ta ndakorogeirwo nĩ njũĩ na matia hũthũ no angĩhũthĩka hinya waku no njoe ũnjikie mbere thĩna wakwa ũcoke na thutha hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu ngoro yakwa nĩ mbarathi ingĩa na isa no nĩ kwĩragwo kũrĩa ũru na matigũkĩenda kwa mwene koro nĩ mũtumie na nda no amenye no mĩeri kenda acogie mwana na gĩkeno Jehova njerũheria hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu ndĩrabatara hinya mwerũ ndĩrabatara ihutia rĩaku thiĩ hinya wa gũkwamũka njoyo nĩ guoko kwa Jehova mathagu ma mere mangĩ ngie na wĩthĩta wa nderi nyumbuke hetũke thĩna ũyũ nyonaga mbere yakwa hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu ũhoro wa gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ ũhoro mwega nĩ ũyũ wa mũhonokia witũ na rĩu mahinda-inĩ maya mathigũkũ ngũcokerie ngatho nĩ ngwatanĩro yaku kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ ona kanitha-inĩ wa Kũrikĩria ona ningĩ ngwendithĩrie mahinda mega thigũkũ-inĩ ĩno ya Christmas na mwaka mwerũ wa 2026 naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe nawe rĩu thigũkũ-inĩ na kĩingĩranie nawe mwaka wa 2026 rĩu o nginya tene na tene amen jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra
wenda kuneana karugendo kawitikio wetagirira ngai utoyago kare matuko maingi utari toro ugiciria thamiri yaku naikwira ngendwa goka kamwihoko gakanyio kaigua kunoga notana kwa ngoro agakuoya na iguru ringi ahanginyite timonyaka ni thogora tena irema itangihota kuonia ndwathe ngai agacihumbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku arutwo a Jesũ kwĩndĩ mehingĩire kanyũmba-inĩ marigĩtwo megwĩka atĩa maike maitho nja makona oragani oũrĩa twana na ihingo itwĩhĩtĩire na itana twa Jehova kahotana agatũtua wĩira mwerũ ngĩthomeka ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia ndwathe ngai agacihumbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ahanginyĩte timonyaka ina irema itangĩhota kuonia ndwathe ngai agacihumbĩra na thangahotana icoki rĩa ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ĩgithĩ kwendwo nĩ ngai nĩ kũrĩ cama nĩagũteithagia andũ othe meroreire agagũkinyia kũrĩa thũ itenda gũkinye namo makũmbĩ makwaka maiyũria ũtonga hingo ciothe ikahingũka ũgatherema o ũndũ wambia agatũma ũkinyanĩre ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia ndwathe ngai agacihumbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku rĩrĩ igũrũ rĩrũ rĩgakũhingũkĩra kĩrĩonogete nĩ gweterera kĩhingio rĩũkariganĩrwo nĩ irema na nguraro kĩrĩa wahanda ngai akĩhũrithie maita ndũkerira matukũ mothe ũkirĩrĩirie kana wĩrire kũmenyana na mũkũũmbi ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia ndwathe ngai agacihumbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia ndwathe ngai agacihumbĩra na thangahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku mahinda mega ai icio kitiratwarana anyway muthikiriria ni makinyite mahinda maria tucokanagirira hamwe twi tarata orondo umwe na andu a nyumba gukungwira mabura ma thigũkũ ya Christmas orondo umwe na mwaka mweru matereba igiai no bacirĩri barabara-inĩ nĩtũramabatara mũno mwaka mweru wa 2026 nawe wĩ no ũhoti wa gũteithia mũndũ tambũrũkia guoko kwa gũtara nĩgetha nake ũcio ũngĩ aigue mĩtararĩko na mũnungo wa cabaci orondo umwe na mbaru cia thenge kuma metha-inĩ ya mohoro njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. I wanna wish you a Merry Christmas. Piusi ndĩkĩheire camania mwaka mweru. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ũhoro wa
tena ni ukite guku gwitu uhoro mwega ni uyu wa muhonokia witu. Na riu mahinda-ini maya mathiguku gucokeria ngatho ni ngwataniro yaku kanitha-ini wa Kimuri ona kanitha-ini wa kurikiria ona ningi ngwendithirie mahinda mega thiguku-ini no ya Christmas na mwaka mweru wa 2026 naguo thayo wa Ngai uria utangimenya uria utari uikaragie ngoro yaku na gwiciria gwaku nakuo nigetha umenye mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru kigia nawe riu thiguku-ini na kiingiranie nawe mwaka wa 2026 riu o nginya tene na tene. Amen. Jetagwo Fwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangire uguo ingire gukwira. Yeah, so yo tumwitaga mundu gwitwo Pastor Betty wa Macharia na ageithike muno gwitwo Pastor Betty wa Macharia. Salimike sana. Rwimbo rwitagwo Ota Murangeri. Rugitukinyiria riu wega muno. Ino ari thaa mugwanja ndagika ni 47. Ekuga riu twatigaria o ndagika nini muno tukorwo tukiingira thaa inyanya twina mundu gwitwo wa Kirinjeri wa Kimemia. Koguo wikare ro hau Shiro wakagio ni ndakuona thengio muno Shiro wa kundu gugwitwo Keno
mitambo-inĩ mũno na Nikwa Makuyu rajira tuko ndani mũndũ gwĩtwo Naomi wa Macharia, asante sana. Ndona mũndũ gwĩtwo Steven Kago nake rajira mitambo-inĩ mũno Hello Shohi, Baba Jesse wa Olkarau mwena wa Uhuru Jamaa Village rajira mitambo-inĩ, tuko well kabisa. Jitagwo Simon Mutuko wa Kagema, cheza moja ya Wahu. Haya, urenda rumwe wa Wahu nitukurora kana mathaa nimegwitikira. Maura Karanja ndarakuona, Njoroge wa Mugatundo, asante. MC Bro Ebeneza, thank you. Mundu gwitwo Simon wa Kiria-ini, thank you muno. Ona mundu gwitwo Shege wa Muthiora wa Thui, thank you. Ona mundu gwitwo Mahinya wa kuria Gereti Factory onake ari okuo. Mundu gwitwo Madam Mary wa Steven Kago nake ndiramuona mitambo-inĩ muno. O mundu ekuo na njira yake, na ngagikena muno. Ona John ajire ekuo mena Kimu wa Wanja wa kuria Githunguri, ndero me mitambo-inĩ muno haria ha 22989. Ona he mundu gwitwo Isaia wa njira atiriri, we ni ingirite kuria gwa Changamkia Krisi, we no arathie na mbere na gukorwo agichangamkira Christmas wega, na hatiri ati undu ungi. Kiria nie ndirenda wike no uthie oro hau star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Weka uguo macio magitigana namo star 236 star 2 hash. Hanyuka hau, thie haria, tigirira ni wathie weka atia, tigirira ni wathie wakorwo ni wakigura kindu gigwitwo ni wathie wacokia kiuria giaku, arafu iguru woguo ri wacoka wathie hau wekira pini yaku, wakorwo ati ni wongerera pointi ciaku, tondu pointi ciaku nicio iratarwo by the way. Haria ha star 236 star 2 hash, hatiri ati kindu kingi kirarorwo, ni pointi ciaku. Angikorwo pointi ciaku ni ciroka wega, we maundu maku namo magĩkorwo me maundu mega. Koguo hanarua muno star 236 star 2 hash. Hallelujah, Elijah John. Hallelujah, next song. Itiga kuga Baba ni wega, todo ni ojohe, bere oriangoe. Nenda sokia, gado bere agu, yuga ni wega, tora goroba. Nani edore, keso kagia gado, goro ikenete. Nani edore, keso kagia gado, goro ikenete. Ne waire, maro amavata, makonyonereria, jera ya igoro, ingerigo, rekugane wega, todo ne waduire, idaga diagora, dogoragia, diagena uge, que será fururi, dogoragia, diagena uge, que será fururi. Kenete
ndiwetagirire ndina umireru na ukeje radona mathina kurere mothe kiwitaga baba tondu niguo onire ni wega kireke kwaririe tondu niguo onire ni wega kireke kwaririe gukena ni ukite guku gwitu uhoro mwega ni uyu wa muhonokia witu. Na riu mahinda-ini maya mathiguku gucokeria ngatho ni ngwataniro yaku kanitha-ini wa Kimuri ona kanitha-ini wa kurikiria ona ningi ngwendithirie mahinda mega thiguku-ini no ya Christmas na mwaka mweru wa 2026 naguo thayo wa Ngai uria utangimenya uria utari uikaragie ngoro yaku na gwiciria gwaku nakuo nigetha umenye mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru kigia nawe riu thiguku-ini na kiingiranie nawe mwaka wa 2026 riu o nginya tene na tene. Amen. Jetagwo Fwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangire uguo ingire gukwira. Kira kinini twashokanĩrĩria tũkoraga
tũciaranĩirwo nacio nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia kuokega ndihotaga gwĩkĩra nyũmba njega ndihotaga gwĩkara ririkana nĩ niĩ tũthĩrĩirio ngaga hinya wa gwĩka manene no nĩ njũĩ Ngai no arĩũka Mwathani Mwathani nĩndakũhoya wĩkeno maũndũ mothe magĩrĩre Mwathani tũthĩrĩria tĩ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia nawe wĩokĩrwo maũndũ makwanyu wĩhe hinya no kũrĩagĩra gũtirĩ ũndũ wanarema Ngai maũndũ no marĩagĩrĩra Mwathani Mwathani nĩndakũhoya wĩkeno maũndũ mothe magĩrĩre Mwathani tũthĩrĩria tĩ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia Mwathani Mwathani nĩndakũhoya wĩkeno maũndũ mothe magĩrĩre Mwathani tũthĩrĩria tĩ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia Yes, rwĩmbo rũrũ nĩ njũĩ rũrarĩria ngoro nyingĩ mũno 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 rwĩmbo rũrũ nĩ njũĩ he mũndũ rĩngĩ ũrarũthikĩrĩria nginya akarĩra I love the song etagwo Triza Zebed andũ matuire moranagia kaĩ ũtatheremaga na nĩguo wĩrutanagĩria oro mũthenya ũbatiĩ gũkorwo ũtheremete karigwo ngũmeratia na nĩ niĩ mwĩhoko wa gwitũ mũciĩ ndwarioneka no niĩ njĩragwo kwaga gĩa kũrĩa no niĩ njĩragwo nĩ kũrĩ na ciana thomithagia ũteithio wothe umaga kũrĩ niĩ Mwathani Mwathani nĩndakũhoya wĩkeno maũndũ mothe magĩrĩre Yes, niĩ ngũmũhoera ũguo toguo mũndũ ũgwĩtwo Triza Zebed ahoya auga Mwathani ngũkũhoya ũndũ ũmwe wĩke kaũndũ ngũkũhoya ũndũ ũmwe tu Mwathani wĩke kaũndũ
tondu rimwe maundu ni mathiaga magaikarira andu maria mangĩ magakorwo me maritũ mũno, ugakorwo rĩngĩ nginya nĩ ũrameremererwo nĩ maundu ũrĩa megũikara, ũkarigwo kũrora nako. No Ngai nĩ atũthiage mbere, Ngai nĩ atwĩkage wega, na maundu magikorwo me mega hatirĩ ati ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ nĩ ngũkwĩrĩte tũgũikorwo twĩna wakiri Jerry wa Kimemia, nĩ egũkorwo akĩingĩra oro rĩu, twambe tũrũgie ithaa narua, wona twarũgia ithaa ndagĩka ĩmwe rĩ tũcoke tũke nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na rĩu haha nĩho ngwĩraga ũrute gabuku na karatathi nĩgetha ũmenye your right nĩ irĩkũ, ũmenye rights ciaku ciambĩrĩria na ciathirĩra ha. Sawa sawa, mũthĩ tũrachambua katiba moja kwa moja. Waigua ngĩkwĩra tũthiĩ katiba gĩcibau, ndiũkaĩtagwo gĩcibau, kaĩtagwo ũndũ, nĩ tũkwĩrwo. Sawa sawa, koguo wikare oro hau nĩgetha tũkorwo tũkĩrora 1 to 1 to 1 maũndũ macio mothe. Gũkũ nĩ kwa Inoro, na thaa ngĩrora thaa ici nĩ thaa 8 ĩna ndagĩka 3. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Jitako refari mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio ndia mweke gũkwendithirie ihinda rĩega rĩa Christmas o ndũmwe na mwaka mwerũ mwega wĩyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai wa 2026 maũndũ makwagĩrĩre na Christmas nayo kwagĩrĩre ũrĩe wega na andũ aku na mũkenanĩre hamwe na arata na ũndũ ũmwe mũririkane nginya andũ arĩa matarĩ nĩgetha onao magĩe na kanya kau ga kũnyitanĩra nĩgetha nao makorwo magĩkena. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ũnjũgũna ũkarwĩmbo mũraika ũrĩa werire Maria nĩ agaciara kana etagwo atĩa? Etagwo mũraika Danieli. Danieli ndarĩ mũraika, ũcio etagwo Angel Gabriel. Oneho na rĩu nĩkĩo thutha wa kwĩrwo atĩ nĩ agaciara kana mambura ma gũkũngũĩra gũciarwo kwa Jesu nĩmo maya nĩmakinyĩte. Rĩu nĩtũrĩkĩtie kũingĩra mambura-inĩ ma Christmas na hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ no ndĩa na mahoya. Oneho na nĩkĩo tabarĩra ya shua tũrakwendera a Merry Christmas and a Happy New Year. Ũnjũgũna one Jesu aciarĩirwo itũra rĩrĩkũ? Ogodi kũhĩtia rĩ nĩ rĩa Somalia. We thiĩ ndũngĩteithĩka. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Oh yes, rwimbo rũu nĩ rwa PJ Congo rwĩtagwo Ihoya. Nĩ ngũgũthakĩra rwimbo rũu wega, koguo ndenda ũhorere, ndenda ũkorwo ũkĩhorera wega nĩgetha twambe tũnyitanĩre twarie maũndũ ma watho na wakiri ũgwĩtwo Njeri wa Kĩmemia na twĩnake haha. Wakiri? Yes. Kana ngwĩte ndagĩtarĩ? Nĩ ũraigua rĩgĩũka wega mathaa maya? Mother no makwa. Karibu sana. Asante sana Shohi. Unaendelea namna gani? Niko salama. Tugakena muno nĩ gũkũigua. Thank you. Ona tugakena tondũ waku gũkorwo wĩyo. Nĩ ngwĩciragia rĩngĩ ndahota kũhũra ũkorwo nĩ gakuoire piũ proper. I'm telling you. Tondũ nĩ tũkwarĩtie mũthenya wa njĩra ũrĩa uma mũno ndamenya ũyũ. Ũyũ rĩu no akorwo nĩ gagĩthire kahĩtũkĩte nake wega. No ndakena nĩ kũigua wĩyoni. Thank you so much. Andũ othe mahana atĩa kuma kwĩ mũthuri ti wa Iria gũthiĩ kwĩ mũthuri ti Kĩmemia gũthiĩ ũguo kwĩ mbarĩ ĩyo yothe ya mũthuri ũcio, watu wako namna gani? Watu wako salama. Wamengojea mbuzi sana kule kwa mzee Kĩmemia. Aya, muthe nĩ areka atĩ gabũri? No makagũithie mbũri. Nĩ ndĩraigua ta ingĩ ngano mĩtambo-inĩ acoke agĩcikia atĩ ekwendete itũra rĩothe amere. Nĩ niĩ njĩtagwo Kĩmemia ũcio ũgeithagio kũrĩa mĩtambo-inĩ. I'm telling you. Yes, no nĩ twakena mũno nĩ gũkũigua. Wakiri, ndenda ũgeithia andũ aya. Nĩ kũrĩ arĩa makũĩ arĩa tũkoretwo twĩ gathabarĩ kau mũno nao. Nĩguo. Na ona kũrĩ makoretwo makĩnjĩra nĩ ndĩrahũrĩire wakiri, nĩ tũraririe, nĩ tũrabanganire, na ngaigua ũhoro ũcio wĩ mwega. Rĩu ndenda ũgeithie nginya arĩa matakũĩ ũmũthĩ. Nĩguo. Makũmenye ũkoragwo kũrĩa kwa Peace Haven harĩa bypass. Oh yes. Na bado ũkĩrĩ o mũhunjia nĩ njũĩ ũguo. Nĩguo. Na ningĩ ũkĩrĩ wakiri. Rĩu hau ũngĩgĩtambũrũkia hau hangĩ ũgĩkorwo wĩkĩte wega. Thank you so much. Nĩ wega nĩ kũhe kanya kau. Karibu. Thank you so much. Now, yes. Njĩtagwo Njeri wa Kĩmemia. Nĩguo. Kuma kũrĩa Mwendandũ Nyandarua County. Yes. Kinangop South. Na ndĩkĩrĩ wakiri. Ndagĩtarĩ wakĩigua nĩ gũkorwo ndĩna doctorate kana Doctor of Philosophy. Ĩyo nĩyo ĩheaga mũndũ taito ya doctor. Ndĩkĩrĩ o mũhunjia. Rĩngĩ ona we mũthikĩrĩria aranjigua ngĩhunjia o gũkũ ti gũ-confuse no niĩ. Na ndĩkĩrĩ o mũtarani. Nĩguo. Na nĩ ũndũ wa gũcira macira maingĩ ma meciĩ ngagĩtuĩka o mediator. Kũrĩa gwa Peace Haven Mediators and Counseling Hub. Yes. Yes, I'm the founder and the CEO of that big organization. Na gakiuga ndutaga wĩra ũguo ndĩkĩrĩ o mũhonoku na ngahunjia injiri mũno tarĩ guo mũthĩ ndikwĩrire kumĩte kũrĩa ũgwĩtwo Marsabit. Nĩ ũkũndaragĩrio kanjĩra ona wĩ mũmaku nĩ kũigua atĩ Marsabit tũraingĩra wega biũ. Leo sisi kusikiza wewe. Kusikia Joy. Na mliandelea unasikiza Joy, unasikia Kikuyu. Mimi kuna bibi naitwa Njeri. Aya, Sasa sisi kusikiza wewe wakili. Sisi naelewa wewe. Na tuelewa na wakanituma salamu sana. Turare kũrĩa Marsabit. Yes. Kuhujia injiri kwĩra andũ acio arendire tondũ it is a Muslim dominated area makihonoke tũgĩeterere Jesũ tũkĩrĩ ahonokuo tũkĩmenyaga watho. Nĩguo nĩma. Kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Laisamis, Merire na kũndũ gũgwĩtwo North Hall. Yes. Na kũu nĩ kwega, nĩ ũronire gwĩ kũndũ kwega, nĩ njũĩ andũ acio nĩ ũraingĩra. Mĩgũnda ndĩrarũĩrwo ta gũkũ kũu mũndũ arerwo wende iko kuja chukua shamba hata karibu na barabara. Gũtirĩ taito, gũtirĩ atĩa, gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. We ũroyo harĩa haragũkenia. Kũu no manyata mekuo. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho gwĩtagwo I'm a trained missioner. Nĩ ndathomete indo nyingĩ mũno by the way. I can survive in hardship areas preaching the gospel. Kũrĩ gwĩtagwo the North Frontier Division. Yes, the North Frontier Division. Yes. Rĩu gĩkĩhana ũguo na andũ a gwitũ mũno magĩithĩke. Nĩguo. Tũrenda gũthomithia andũ watho na nĩ nyonete nĩ ũrateithia andũ. Nĩguo. At least ũngĩmenya kaũndũ kanini rĩ.
na ndunarĩhĩra school fees rĩ wakiuhiga ithe ndũkĩrĩ mbere mũthikĩrĩria wakiuhiga na kũnene ni mũno makĩria na nĩ ndĩrona response na njĩra nene mũno ona ndĩkũu nĩ ndĩrahũrirwo thimũ nyingĩ mũno rĩo arahũrĩire ndĩrakwĩra ndĩkũraihu ndingĩkũhũrĩra ndĩrakwĩra twarie Friday tondũ nĩũĩ ndĩrakwĩrire ũguo mũthikĩrĩrie ndĩrakwĩrire tondũ nĩ ndĩramenya nĩguo ngũkorwo njokete Ruiru kana Nairobi ndĩkũu ndingĩrahotire kwaria mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũragĩkaga nĩ maũndũ marĩa marakĩrĩ na kũu mbere. Yes. Karibu sana andũ aya nĩ ngũmataririe ngamera atĩrĩrĩ thenya wa mũthĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Bill of Rights. Bill of Rights nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo na gĩkũyũ tũngiuga atĩa Bill of Rights nĩ ta kĩrĩa gatiba ĩkũhete kana mahinya marĩa ũhetwo nĩ mahinya marĩa ũhetwo nĩ gatiba megiĩ kĩhoto gĩaku good kĩhoto gĩaku na ngwĩciria rĩu we nĩwe mwega kwambĩrĩria nĩgetha ũtwĩre kĩambĩrĩirie ha gĩkĩ gĩakwa gĩgathirĩra ha kukwĩragwo the Bill of Rights twambe twĩre mũthikĩrĩria mũthikĩrĩria atĩ Bill of Rights ikoragwo in the chapter 4 of the Kenyan Constitution 2010 particularly article 47 nĩgũigwĩtwo hau agĩcibao koguo nĩ chapter 4 of the Constitution nĩyo ya Bill of Rights na ĩgacoka ĩka-amplify nĩ article 49 yugaga atĩ mũthikĩrĩria yugaga atĩ o mũkenya ena kĩhoto gĩake no one is above the law no one is above the law including the president including the police officers and anybody o mũndũ gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ wa gatiba tugaga nĩyo the sovereign rule of the republic kana nĩyo nene mũno indo ici ingĩ igayagĩrwo watho kana mahinya nĩ gatiba koguo na president ena hinya ũrĩ we no agairwo hinya ũcio nĩ gatiba ndangĩkorwo na hinya ũrĩa atagairwo nĩ gatiba igũrũ waku tiwe ena authority igũrũ rĩaku no nĩ watho ũrĩa agairwo nĩ gatiba tũgacoka tũkauga atĩa tũuga ũhoro wa Bill of Rights na ndĩhoe andũ mũndũ ndakahũrĩre tondũ ndĩrona andũ makĩhũra haha thimũ nĩ matige tu kũhũra tondũ nao mationagio rĩu rĩ twauma hau ha ũkiuga gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ wa watho rĩ tũcoka tũkauga kaũndũ kũnjĩte where your rights end someone's rights start koguo ndũgagĩtue ningĩ tondũ wĩna right ukiri na rights nyingĩ nĩ ndĩrenda kũhe andũ rĩu tũti tũrĩa tũgĩtũma rĩngĩ maũndũ magĩthũke rĩu tũgũthiĩ directly nĩ wanyitwo nĩ borithi tondũ rĩu hau nĩho tũrĩ mũno constitutionally ũngĩnyitwo tarĩ tuge watho-inĩ o wothe nĩ tũkorwo na distinctions igĩrĩ ĩmwe nĩ ya civil law na the criminal law rĩngĩ civil law wĩna kĩndũ kĩa mũndũ nĩ ũmũtunyire mũgũnda or something ĩyo tugaga ĩrabatara compensation no nĩ tuge nĩ wathitangwo nĩ wairia gũtwara borithi rĩ ithe borithi icio citikĩagĩrĩirwo ciũke ciandĩka statement ĩyo ciũke cikĩnyite ũcio wagĩthitangwo kana hihi kuoragana that is criminal nĩ mwagĩrĩirwo borithi ciathiĩ cierwo cithiĩ ciethe ũcio woragana nao mũndũ ũrĩa wanyitwo kaingĩ mũno nĩonaga ahinyĩrĩirio no nyende mũthikĩrĩria mũthĩ ũyũ arore maũndũ mau na njĩra igĩrĩ we ũngĩhĩtĩria ithe to wende borithi icio igũteithie nĩma nĩguo tutikarorage on one side tondũ rĩmwe tuona borithi igĩtũteca tondũ tũrarora ũndũ ũmwe na rĩmwe mũndũ ũngĩonaga mũndũ ũngĩ ndaratecwo tondũ nĩwe ũrarĩrĩrio ta rĩu mũndũ akũiyĩte kĩndũ anyitwo nĩ borithi ahũrwo rĩ ũkenaga mũno mũndũ ũcio weciragia nĩ ekũiya ngũkũ ciakwa nĩguo ahũrĩtwo ithe ndwakena nĩ ahũrwo biũ no ũrĩa wanyitwo nake ena kĩhoto tondũ ndagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo nĩ agĩrĩirwo kũnyitwo nĩguo no arĩ ona ihoto ciake ngwenda to strike a balance
nigetha ona tugie ga civic education nigetha umenye haria nawe unginyitwo wireherere thina makiria na the balance between kugate renge igotirio haga andu aria matehitie o ko andu ehitie no tondu ndwamenya maundu maya ngukwira ri ugithii ukihia riu wi zero kana riria wanyitwo ni ciugo iria waugire ukiruma borithi riu ukigituika mwihia neguo you get ndanyita riu ngenda kuga atia kwina right cia mundu anyitwo ni borithi wa mbere this chapter 4 ni yuga protect the dignity, freedom and equality of every person. Na igwa tuga every person. That's katuga limits the power of the state, police and security agencies. Todo the state agencies ta police kana state agencies matiagirwa niki kuhuthira power nene makinyita mwananchi. He uria agirwo kumunyita ni ngugutariria applies to everyone that is every citizen and non-citizen ora mundu tari wa bururi no anyitwo ehia applies whether you are free, arrested, detained or imprisoned. We free we free no we monyite kwena tumaudu twaku to detained arrested oko we arrested we sero kwe rights cia kufatie kweo kana we detained in remand or anywhere na we imprisoned gives people power to challenge abuse in court. Haria gukwirite mawatho mere massive na criminal how niho gwenda guko differentiate na atiriri in civil law that is the law of tort. Law of tort you gaga tondu ni compensation we osirana mundu ucio aguthitanga no ngithi igotini but in criminal law it is you versus the state. Watho ni wothe wa criminal we ukoragwo hitirie the state not the individual. Yes, the individual no arugamagirirwo ni state koguo osiraga na state. Koguo no muhaka umenya atiriria weka robbery with violence it is you to get Simon versus the Republic of Kenya. We na riu uracira na thirikari haya riu twagicoka tauga atiriri this article 49 ni yuga atiriri human right preserve kana human dignity ndukanyitwo we status iri etari njega uheo gitio kinyitwo uheo gitio tari wona kwa reke huthire mwana uyu tu tari wairetu tuge airetu akirafu ni manyitagwo muno hindi ingi na muiretu uyu agakorwo hihi ni hindi akahinda gake muthigari uyu ni agereirwo gutigira muiretu uyu ni athie borithi na proper sanitation ndagereirwo guthie kuria tondu ni ahingurirwo maundu make ni mathukiire kuria akaumaga njoguo ni uru muno tondu dignity ya mundu ucio na kana ni aheti kana ndehetie ni agereirwo gu preserve na kuheo social justice yake na freedom of equality. Leo toke haria ho the gist of the story. Wanyitwo agereirwo gwika atia borithi na rights yake na wewe na rights yaku borithi ya wira anikia kuragia atiriri kwani wewe utanifunza kazi nani no tukio borithi ya Kenya ni mahuthagira watho huru tutige exempt how the police post fulani ikoragwo thika ni huthagira watho huru na wako kwina borithi very malicious wira wao no kuherithia a Kenya no ninge borithi ri akire wira no muhaka anyite batenda dhambi kana aria marehia na aria marahitiria kumeta sinas todo sinas ne Bible whatever acio marehia ni magirwo kunyitwo nigetha na waya matarehia maheo usalama wao tondu tugire where your right ends another person's right begins kana cianjia ku apply koguo we wanyitwo ri ndunginyitwo uguo unless otherwise tondu ndanona borithi Nairobi unyitete my cousin uguo Friday tondu nimendete kunyita imwana muno Friday na akamwira ati we si uko na misukoto nane ya bangi ati
twathie kuria wetagwo kamukuta muthego gwitwo wa iriari agakimera mutikirute mithogoto yo ya bangi na tondu ena right tha ici ya kurekererio na bond kana bail to ni Friday tukinyie kinya Monday atwaro igoti-ini ri mutikimurekererie na murute evidence matirenda kwa jamaa keji kwa hiyo misokoto ya bangi ni mingi sana, misokoto 8 huyu hata anafaa oze jela. That is malice from the police officers. Yes. Ogo ne gwika ciana ciene uru tondu ramuigirira nao marenda mbeca ciao individually yethe ona ne mbeca cia biru arete tondu mbeca cia biru ciagirwo go preserve na ciandikwo mundu agatwarwo nacio igoti-ini akode hetia cokerio ko ni hetia whatever cirutwo cie fine neguo no tondu borithi no ciendete ona cio kuria ni ciehagia gwenda kwaria mehia ma borithi na jarie mehia ma muraia borithi ewira agerokia kunyita kwe agirwo gukwa kwa habari yako ya kuja kukushika sababu ni ameambiwa na huyu mzee unamjua akimwira ni ndimwika anaitwa Joseph ajira ni wiyete mugunda wake kana nguku ciake kana ni wekete bra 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 kandi uripite kairetu gake uge ni umwika na ndumuyi agikwira ni gwekira fego tukiandamana nawe kituo cha polisi hau wewe moraia wagirwo gwika ati wagirwo kumwira kireke nyambe communicate na andu aitu oko nduri thimu mwirereke tugithie nawe mucii ngakiria andu ni na thimu na ndukarie muno tiga na hau angagwcia niho ugusisitiza ati ndugeke ate ndukarie muno twiragwo you have a right to remain silent. Yes. Right yaku to remain silent na ndugakompero gukompero ni kuhinyiririo ugi undu o remain silent weterere wikirwo fego tondu muthigari ucio igukite wira anyway eterere otwarwo station-ini riu andu majagia haha wewe polisi umehongwa wewe ni mbaya sana sijaiona watu wabaya kama nyinyi ule onake ni mundu waji kumuiditate ni undu wake tondu ndanathi kuigurira andu aingi ugakora ona ni ara overduirio nake gwi borithi we niwe riu ona uracogotha akimera koja utajua wewe mimi ni nani wewe utajua najua sheria mimi najua na ni sheria utagikuot najua sheria ufai kunishika sivai kukushika aje nimeambiwa umekosea mwingine kono ni welile polisi ni mundu ngine akoheteire ndongienda nyitwo ni ukwenda nyitwo wagirwo gukira no polisi ucio nake ni agirwo gukuhe time warie na mundu you communicate to your lawyer okoni uri no korwo nduriri nikio ndiragubundithio menye ndinakwira nigetha ukahurira tondu ndio wakiri waku nino guguthomithia digetha nduike wakiri waku no muhaka urihe kindu twitaga consultation kana isitagwo atia consultation fee kana ni ndariganiro no muhaka uhe instructions no muhaka uni instruct na instructions fee ni kugate ni wandiha ngiriria ciothe tukuiguithania nduike wakiri waku riu ndio no ngejita unyitetwo wi marsabit macio no nguka rĩu ici no ukihurire nguhe mataro nao rĩu ndĩrenda kwerewesha mwananchi nigetha ikari oi okorwo ndũrĩ wakiri uhurire baba wanyu mundu wanyu umwire ndanyitwo ndatwarwo borithi fulani na muthigari nake ndagĩrĩirwo kuima muraia right ya muthemba ucio ndagĩrĩirwo kuima muraia right ye tondu ni right yake na igatiba-ini niguo nake muraia ndagĩrĩirwo kuresist kunyitwo ni muthigari no atekoresist ni agirwo kumwetia gibande giake kia wira na muria aramunyita ni undu wake amuhe nini nimefanya akirwo no haha wanyitirwo muthikiriria ndukarie muno you have a right to remain silent tondu hindi ria wi mumaku hindi ria wi na anxiety no arie maundu na kwiragwo cigo icio waria they can be used against you in a court of law. Do you know why people give their prosecution maheanaga kana their trial maheanaga statement different neria maheanite kwa officer tondu yo ni makomperirwo magitikira kwandika matari na ugi muiganu wa wakiri magitikira kwaga gukira
Riu tondu ni arenda kwibira uti akaria maundu maingi ni ona kana kau niga gukite na kahoya cumbi no ni ndina kariria riu ri ugicoka kuthie kwirwo atiri katoto fulani ulikarepu na kajua sikajui ni waugite ni gahoete cumbi ri ni undu wa panic ri you have a right to remain silent kindu kingi ngienda kwira andu cohi ni riri the evening quote and quote the evening teachers kana the evening lectures yes andu kiwatho maheanaga mataro na guku icagi-inĩ reke ngwire wandĩkithirie statement ugacoka ũkerwo nĩ andũ angĩ we wathiĩ rĩ thiĩ ũkauga ona mũgathiĩ na mbere gwĩ complicate tũthikagĩrĩrie tabarĩra ya cohi remain silent na angĩkorwo nĩ a criminal case you have a right to be given a public lawyer public lawyer wa thirikari hingĩrwo kũu kinyagoka nĩgetha mwandĩke statement ye hau tondũ ĩno wandĩka mwĩna thigari megũgũboci wandĩke ũrĩa ũmarenda tondũ ndakwĩra mwene malicious haya na gwĩ kũnyitwo kũngĩ nĩ ũnyitagwo ũkĩriĩrwo we nĩwe wanyitwo no nĩwe ũragitĩrwo rĩngĩ wĩ kũndũ ta kũu Tuma in hardship divisions no gũke kĩũndũ kĩa Al-Shababu inyuĩ mwanyitwo ti inyuĩ mwĩhĩtie inyuĩ mwĩhĩirio ona kuo kũu ndũkaheane overstatement tondũ no ihũthĩke against you in a court of law kwagĩrĩirwo kũhanĩka atĩa wanyitwo rĩu nĩ wakĩmũria nĩ akĩkuonia kĩbandĩ okay rĩu ndenda tume hau kahora ndagĩtarĩ tondũ maũndũ maya tũraigua ta ũragweta ma Amerika kidogo ati abitha akuonie gĩbandĩ nĩ marĩ gĩbandĩ first of all nĩ marĩ gĩbandĩ kĩa wĩra na tamaka nĩ right yaku akuonie nĩ agĩrĩirwo gũkuonia kĩbandĩ nĩ ũndũ wa avoid indo ici twĩtaga abduction koguo o abitha wothe arĩ wĩra nĩ arĩ gĩbandĩ ndagakũnyite atakuonetie we nĩ weũ onokorwo nĩ arĩ na civilian clothes nĩ agĩrĩirwo akorwo na kĩbandĩ ndakae gũkuonie no ũhũthĩre na ndũkarũe nake twanona video igĩrĩ andũ angĩ makĩrũa na officers especially time ici cia abductions picketing na kĩrĩa na maandamano na rĩmwe rĩngĩ ona no hangĩ nĩ hekũbindi no angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ agũkora na kuonia kĩbandĩ bora agũtware police station angĩkorwo na ũcio ũtegũkuonia kĩbandĩ rĩu ũcio no ũdemand a public kĩrĩa tondũ ndũĩ kana egũgũtwara kũndũ kũngĩ tondũ ningĩ ona ũyũ akuonia kĩbandĩ your safest place nĩ station station is the worst place but imagine the cells are the safest place rĩrĩa wanyitwo tondũ mũndũ ũrĩa wĩ cero at least ena handũ oya atwarirwo ũrĩa wagire gũtwarwo handũ hangĩ it is sad to say watho wa Kenya borithi ndiũĩ nĩkĩ itarahũthĩra isiendaga gũkorwo ci very cruel tondũ nĩ ũkuona ona mwanake ta ũrĩa woragĩirwo station nĩguo na nĩ ũru mũno tondũ kũu nĩkuo mũndũ wa kawaida agĩrĩirwo kuonera right yake wa mũira atwarĩtwo igoti-inĩ matho maya nĩ ma Kenya ti constitution ya bũrũri ũngĩ ndĩrathoma the constitution of Kenya 2010 na nĩkĩo njugire nĩ article 4 nĩ chapter 4 article 49 Ngoria atĩrĩrĩ wakiri o tũtanathiĩ tondũ he kaũndũ ũrario goka wega ti atĩ nĩ gũkiuga nĩ nyitĩtwo mũno no ningĩ ndiagĩte experience yo yakwa kidogo rĩu rĩ mũthigari nĩ oka nĩ aga gũkuonia na kwĩra unabishana na mimi tondũ nĩ ũretia ID unabishana na mimi no ndege gwĩkĩrwo bengo ni hau ti ũrakiuga ũkĩrehe gacanjama tondũ watwarwo kũ tondũ watwarwo kũ no ũyũ ũragũtwara ndũramenya na rĩu ũyũ no akorwo ti officer nĩ abductor mangĩkahũthĩra ĩrĩa njiguaga mũkiuga atĩ ĩtagwo atĩa kũrega resisting arrest mangĩkauga nĩ ndaregete kũnyitwo ndangiuga nĩ waregire kũnyitwo nake ndahũthĩrire makinya marĩa magĩrĩire
Agira gutwara igoti-inĩ, when you are arraigned in court ni ukakĩokoria jaji ndakeregire kunyitwo na niĩ ndamwĩrire akĩnyonie kĩbandĩ gĩake na njĩra nyitĩre akĩnjĩra nisimfunze kazi na yeye nisimuulize vitu zaidi ya kazi hakunionyesha. Ona polisi nĩ maiguĩkaga mũno igoti-inĩ tondũ no kĩmenya no officers no hĩndĩ ĩrĩa mũgũkinya igoti-inĩ mũrathikĩrĩrio mũrĩ erĩ nĩ kwenda mũkenya anyite atĩ onake ena kĩhoto gĩake. No rĩu kaingĩ mũno mũkenya nĩ apanikaga. They panic na mageciria thigari sina mahinya igũrũ kũmakĩra matirĩ tondũ ũngĩmenya matirĩ kũmakĩra tũkĩmeka cross examination hĩndĩ ĩrĩa nĩwe ũthitangĩte mũno tondũ okorwo nĩ criminal law twakiuga nĩ state against the individual we nĩwe ũkĩrũgamagĩrĩra the state tondũ nĩ wakĩandĩkire statement na nĩwe ũrakiuga nĩ arresting officer or something. Koguo onake nĩoĩ watho wake harĩa ũkinyĩte na nĩ mũbundithie wega mũno na thigari iria cirutaga wĩra wega na congratulations na kũmũthigari mũrata wakwa wĩtagwo Kĩmani ũrutaga wĩra wega mũno atĩte andũ nĩ andũ mega matwarithagia maũndũ wega nĩguo no gũkĩrĩ ona bengi hihi ĩkĩruta wĩra kũringana na ũrĩa gũtagĩrĩire na nĩkĩo tugaga kwĩ kĩndũ wanaigua tamu ĩno ya Greek iga Habeas corpus. Rĩu habeas corpus rĩ ĩno nĩwe gũ protect against abduction and secret detention. Tondũ yugaga nĩ heana kĩndũ gĩtagwo non-derogable rights. Article 25. Non-derogable rights rĩ ciugaga no mũhaka wĩ ũheo kĩhoto gĩaku urgently ũrekwo communicate na andũ anyu with or without a lawyer na wĩyario nawe your truth na ndũga compare kwaria ũndũ o wothe ũngĩkũrehe macakani tondũ andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkuga atĩ andũ arĩa aingĩ mahingĩrĩtwo rumande kana arĩa aingĩ me thĩinĩ rĩngĩ na criminal offenses manyitetwo arĩa matehĩtie arĩa atĩ igoti rĩkoragwo rĩ biased rĩ nĩ tondũ andũ aingĩ makoragwo mabocetwo kana makomperetwo kũheana statement na tauga statement ici nĩcio citanagi against you nĩguo na yugaga kwĩna the order of immediate release wa mbere wanyitwo nĩ watwarwo police station nĩ wĩtagio indo ciaku na ũkaheo wakinya kũrĩa borithi ũkaheo thimũ ndagĩka ta 5 warie na lawyer warie na andũ aku wamũira wohorete mĩcibi no kĩbuate mawatho ma njera na twagĩrĩirwo kũimwo kanya kau na wandĩkithie marĩtwa maku na wandĩkithie thaa iria wakinya na indo iria ciothe uma nacio kana nĩ mbia uma nacio mũhuko ũthikĩrĩria wega mũno kana uma na ngiri thate uma biacara wanyitwo ciguo hau OB-inĩ na ciandĩkwo getha ũkiuma ũkaneo indo ciaku kĩbandĩ nĩ document yandĩkwo gakobia warĩ nako kandĩkwo uma na ngobia uma na indo twaku tuothe twandĩkwo uma natuo ũcoke rĩu wahingĩrwo ndwagĩrĩirwo kũhingĩrwo over 24 hours ndwagĩrĩire kũhingĩrwo over 24 hours ndwagĩrĩirwo kũhingĩrwo over 24 hours ahingĩrwo thaa 0 rũcinĩ by Friday kĩroko agĩrĩirwo gũkorwo twarĩtwo igoti-inĩ ndwagĩrĩirwo kũhingĩrwo more than those hours na wahingĩrwo more than those hours ona watwarwo igoti-inĩ ũkera jaji onokorwo ndũrĩ na wakiri yenda hingĩrirwo njĩrwo nĩkĩ gĩatũmire hingĩrwo mathaa 48 thikũ 6 tondũ nĩ against the law. Aya tũcoke twauma hau rĩ yũngĩhingĩrwo weekend nĩ njũĩ nĩ ũreyũria no wakamatwo gaburainde hwaĩ-inĩ wĩna right kũrekererio na bond kana bail okorwo wĩna mbia mũgakorana igoti-inĩ mathĩ no ndwagĩrĩirwo kũigwo borithi more than 24 hours rĩu koguo no wĩigwo ũngĩaga mbia no wĩigwo ũngĩaga mbia no mũno tondũ ndanona ũhoro wa borithi citũ mũno mendaga makũigia ũguo nĩgetha magũthirite bla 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 rĩu ka weekend gaka gakoge kao gagũgĩthũkũma mũngĩkĩiguithania rĩ
no ti watho ũcio rĩu ndakiuga ta mũtungatĩri kiugo kĩa Ngai kiuga jeje Jesu augire atĩrĩrĩ ndanakinyio kwĩ mũnene rĩ before you get to the servant rĩ yes solve the matter with your master kũngĩkĩhota ko solve the matter with your masters rĩ just on a light note rĩ handũ hongetere igoti-inĩ solve it yes solve o wega na ngiuga gwo rĩu ndĩroka harĩa rĩu tũrĩ the gist of the story okay ni request weke topic ĩno ũnjĩrire atĩ twathiĩ thigũkũ andũ nĩ mekũnyitwo wewe sabaya kai gatarĩ ihinda rĩa kũrĩa rĩu rĩrĩ gatarĩ rĩu akowe na andũ megĩcagi eruhĩire guothe gekwĩruhĩra kũrĩa mwenda andũ kai nĩ kũrĩa kwanyu kai nĩ ũgwĩka nĩ ũkũrũgama mbaũ-inĩ borithi thikũ cigana ũna borithi cia kwa haraka na cia kwa haraka tondũ mũndũ nĩ ahũrĩire mwarĩ wothe kenjĩte wakiri wakwa we I'm telling you ndũkaneke ũguo ndũkanetĩye yes korwo wĩ mũndũ compost ona we ũngĩkĩenda kũdiru na mũndũ compost nĩguo ti mũndũ ũrakwĩra we utani ona we acha niite wakiri wangu wewe mwire reke tu hũrĩre wakiri wakwa tondũ nĩ ndĩraigua nĩ ndĩna kĩhoto kĩu na ndũkamuonita ũĩ watho mũno tondũ angĩkũria ndũngĩũmenya hihi nĩguo no na angĩkorwo nĩ ũĩ ndũkamwĩtĩĩre naguo tondũ onake akĩrĩ ona watho ũrĩa no ndagagũtoche nĩguo nĩ kwĩrĩtwo ndũkahũrwo ndũgatochwo ndũkarumwo ndũkaherithio inene ũikare peacefully tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ you are innocent until proven guilty na by the way okorwo nĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũiyĩte kwĩna process ya trial kinyega gũ-prove guilty but unfortunately in our nation tũkoragwo you are guilty until proven innocent ikoragwo ĩ opposite he mũndũ oria kĩũria kĩega mũno haha na nĩ ngwenda kũigua etagwo Tom Kang'ethe na akoragwo kũrĩa Atlanta Georgia ndikiũĩ kana nĩ mwagiũĩre wake arakĩagiu kĩ Amerika kana nĩ niĩ ndĩrona ũru horia atĩrĩrĩ mũborithi wothe agĩkũnyita rĩ nĩagĩrĩire gũkorwo arĩ na warrant of arrest nĩagĩrĩirwo gũkorwo arĩ na warrant of arrest na nĩkĩo hau arakwĩra ni nakushika tondũ kũhana nĩ ũthitangirwo 1 2 3 no akwĩre mũthiĩ mũkarĩkagĩrie maũndũ mau mangĩ station nĩ kũringana na the agency of the matter gwenda gũcokeria mũrata ũcio witũ wĩ Atlanta Georgia na ngeithĩrie my sister ikaraga kũu rĩ ndĩmwĩre kwĩna circumstances kwĩ circumstances cina agency au tuge for example kaundu kaumira rimwe andu macutwo manjia kuragwo angĩkanjia gũ prepare warrant of arrest ĩrĩa gũcererwo nĩguo na nĩkĩagĩrĩirwo kena na kinya gũgwĩkĩra pengo nĩagĩrĩirwo akwĩre rĩu na nĩngũgwĩkĩra pengo nĩgetha tuandamane no rĩu thĩna wa Kenya rĩ borithi no mũhaka agĩkũnyita makoo marĩ erĩ kana atatũ ũyũ ũrakũnyita rĩngĩ nĩ mwega aya angĩ mataragwĩkĩra bengu makoro marĩ oru angĩkũgũthaa mũtu agĩkwĩra wewe andaki nĩ makwagithagia thayũ na nĩ tũramatraini mũno by the way thikũ ici na state department nĩgetha matige harassment ĩyo ndĩkoragwo njega tondũ nĩ matũmaga kinya andũ mapani nĩguo na andũ ona rĩu ndagĩka ya nĩ kũnyitwo nĩ borithi to kaũndũ kahũthũ nĩguo no gwenda mũthikĩrĩria amenye kana ũcio oria kĩũria kĩu nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na warrant of arrest a warrant of arrest ona no ĩyo ya gũkwĩra atĩrĩrĩ ndoka gũkũnyita tondũ nĩ wĩkĩte 1 2 3 mũndũ ũyũ nĩ ũmũĩ kana bra nĩ ũmũĩ nĩwe ona kwĩ mũndũ wĩtagwo borithi ona nĩwe wĩtwaraga acoka akaya gũcoka wathiĩ ũgakora nĩ wandĩkithio statement no horo nĩ mũritũ na nĩ kũringana ningĩ na nĩ kesi ĩrĩkũ rĩu kesi cia criminal mũno makĩria ndũrekagĩrĩrio no ũrekererio rĩu wakinya kũrĩa igoti-inĩ nĩguo ũrekagĩrĩrio na bond no ndũngĩkorwo ũraganĩte ũcoke mũciĩ ũrekererio ũguo na wanyitwo nĩ borithi ambaga gwĩka a simple search
arore kana wena kindu ngimuham kana wi ham kana hamwe mwe nake arafu agikinya borithi ugeko kindu gitagwo thara search andiko tauga no mwaka indo iria anyitwo nacio ciandikwo koguo nawe ndwagĩrĩirwo kwandĩkĩrwo bangi na nduma nayo Ndũkano wĩkũrĩa borithi oru macikagi bagi cia andũ. Ona kana mũhuko rĩu in that case mũndũ angĩka atĩa tondũ arathiĩ kuga wĩna cio mũhuko na nĩwe ũgũikiri. Na nĩwe ũgũikirie. Rĩu hau ũngĩka atĩa tutiga wĩyarĩrĩrie tondũ hau bagi kwanja nĩtugaga atĩrĩrĩ. Rĩu my cousin nĩrĩga kũnyitwo. Nĩguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndakwĩrĩrirwe na mĩcokoto nani. Na rĩu niĩ tondũ ndiahotire gũthiĩ ũtukũ rĩ. Ndaigua ndakarĩte mũno nĩ ndaigua ta ingĩthiĩ na in fact nĩ June ya mwaka ũyũ ndaigua ta ingĩthiĩ kũingĩri kaũru mũno na ngona ndiagĩrĩirwo na niĩ gũthiĩ kũngũ exercise my mandate kũu nĩ ngwenda nyamberira hĩndĩ ĩrĩa mũgeti wa iria athirerwo kwĩna mĩcokoto nane ndamwĩrire ona ndakamake the following day rĩ gĩthiĩ akĩmwĩra mwanake ũyũ nĩ mwanake wakwa na nĩwe nyandĩkĩte wĩra na ndendagia bangi yakĩmera nao magĩkararia na tondũ ndiarĩ kuo ndamwĩrire mwĩre nĩ sawa nĩ agĩthiĩ igoti-inĩ na athiĩ igoti-inĩ tũka request athimwo kana thakame yake ĩna bangi tondũ nĩ tũmũĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩendia bangi na ndũnyuaga rĩu hĩndĩ ĩrĩa maiguire ũguo no kũmũrekereria mamũrekererie matiatindanĩrĩire tondũ rĩu ndũngĩkĩendia bangi na ndũnyuaga nĩguo Oguo we wananyitĩrwo bangi na ndũnyuĩte rĩ uge ũthiĩ ũthimwo thakame ya bangi tondũ ti hĩndĩ ũngĩendia kĩndũ ũtanyua no okorwo nĩ ũnyuaga na wanake nĩ ndĩrenda kũmarĩria idlers anake aitũ ũgatũra ũterereka mwenda ndũrĩ ũndũ ũreka ndũgacanũra njuĩrĩ he kaũndũ ũnyuaga no nĩ gwĩthamba ũtethambĩte ũnungaga ũru mũno no ti bangi ũkũnyuĩte no tondũ ndwĩthambĩte nĩguo ũkwaga kũnyitwo nĩkĩ na tũũndũ ta tũu tondũ ningĩ impression ya mũndũ rĩ no ĩkĩmata tondũ ona andũ arĩa aingĩ manyitagwo na macambaya rĩ nĩguo ũtakĩonaga andũ mũno mena tai na thuti no tondũ mũndũ ũcio nĩ amenyekana hihi he harĩa uma ũngĩona mũthuri ta ũcio akĩranĩtie taũni ũguo ũcio he handũ auma ni na njuge kaũndũ kangĩ niĩ nĩ ndiragi na imwana mũno ta rĩu my cousin tondũ hĩndĩ ĩyo aranyitwo aratua kĩrĩa gĩatũma anyitwo mũno nĩkĩ tondũ nĩonwo na mũbuto ũyũ ĩtagwo pliti ĩyo ĩtagwo teno ya jeshi ĩno ĩhana ya kĩrĩa combat atĩ na nĩ yabanĩtwo combat na nĩma nĩ yabanĩtwo nona rĩu ũmenye ona mũbuto ũcio wekĩra Christmas watukĩrwo kai no ũkanyitwo tondũ nĩ wabanĩtwo first of all nĩ unĩte watho already nĩ unĩte watho already na kuoti rĩu ti mũndũ mũgima ti andũ aya agima ta acohi mekĩraga mĩbuto ĩyo aca no imwana karĩa gekĩraga nĩ imwana ciĩkĩraga mĩbuto ĩyo nona arafu kũingĩ kũnyitanagĩrwo nĩ irabu-inĩ puru-inĩ kwanja mahinda maya ma thigũkũ rĩ ndũ avoid no resist gũkorwo mapuru-inĩ maũndũ ta macio mathaa marĩa makĩrĩte mũ avoid kũrũa na kũnege na kũraise voices tondũ ona borithi nĩ ciũrũraga ũguo cikona harĩa hena andũ aingĩ reke tũkanyitieria rĩngĩ no nyuĩ mwĩtanĩra na mĩtugo yanyu wathiĩ keca rĩ ũrũrire kanitha ciothe akũrũra kanitha ti ũru no ndũrĩ na mĩtugo mĩega nĩ ũnegenire nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo disturbance creating disturbance tondũ we wĩ keca wĩna right yaku ya kũrũra nĩ ũtukũ jivijari uko kwa nchi yako lakini pia mwenye amerara akona right yake nona ũguo angĩkorwo nĩ wanyitwo kĩhũyũ ko tukũ kiman kesha toman kesha tu another ũkĩũrũra makanitha wĩiti wĩ PCA wĩna kũti ũru no ũthiĩ na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nake arĩa matarĩ toro mena right ya kũrekwo makome nĩguo rĩu koguo onawe ũgĩthiĩ rĩ thiĩ na mĩtugo mĩega o ningĩ hĩndĩ ĩno ya thigũkũ tondũ cohi nĩkĩo anjĩrire twarĩrĩrie tabarĩra ĩno rĩ avoid kũnyua njohi gũtwarithia ngari wĩ mũrĩi nĩ ũndũ wa kũmbio tondũ na ithuĩ Kenyans rĩ nĩ tũrĩ twĩ tendency ya gũkora mehia handũ ha tũkĩreke magĩboci gũtũkora nĩguo tiga kũnyua ũgĩtwarithia ngari
gitira muoyo waku gitira muoyo wa huthiria ria ngia mabarabara maitu niguo koro mundu mwangalifu tiga kunywa njohi no twarithie ngari niguo nywa njohi uko ni ukunywa na wethe ndereba kwe muthuri wa njuririe nda kunywa njohi nyuage curu ningi na wone so aya no ripio kiega nawe tondu no ndo ripio kiega ngigutetera kana he kwa ngerure okay nama riu ri ndigucia nĩ ũndũ wa mathaa reke ndore tu ciũria o ciganona tondũ no ndĩrenda gũkũhe ndagĩka igĩrĩ cia gũtũwicĩra na kũwicĩra andũ aiganona thigũkũ njega tondũ ũcia niĩ tũkonana Januari Thank you. He mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ wakili na je bona polisi huwa hawakubali mtu aandikishe coins kwa cell kana mundu ungithi ati ukuite ma coins matiendaga wandikithie matirakienda mamari no ni magirirwo mandikwo tondu ne mbia iria wathii nacio borithi no ringi ni marakienda mamari kana ngi wina ngirira ate makandika 25 kana makarega guciandika tol no ni magirirwo gwika atia magirirwo kwandika haya he mundu ungi wori atiriri Kenya bill Kenya ni woni wa mundu Kenya bill of rights ni ciitonga ingenyitwo gitwaragwo muthaiga kiriricwo muthangari na gigiri no muthini ni borithi iria i hakuhi niki okay hau niho twirire muthikiriria ucio uratuigua atiriri watho ni ukugitirite muno muthikiriria wakwa no ningi naguo ukaga kuhuthika tondu twanona Kenya ino itu ikiunagwo matho maingi niguo ona ithuĩ tuiguaga ũru o ũguo tukaigua mundu ni ahuthirirwo ria gutabatie mundu ni anyitirwo ni atecirwo niguo awurirwo ni atwarirwo borithi ni aikaririo thiku more than 24 hours maundu macio mothe njuge no bururi witu ni undu wa corruption akwenda ku bypass the protocol haya kindu gigwitwo ni hari ihitia unginyitwo nario wakiri ukorwo ndungiheo kindu gigwitwo itagwo bond kana irio gutwirite ndungikorwo kiheo cash bill kana capital offense na capital offenses ni taire kuhiyo gicigo etanga ona arua aya capital offense ni treason homicide kuragana kuragana mass killing treason ni kugeria kugarura thirikari kudita kana kwagira thirikari kiene kwina murder kwina rape na kwina robbery with violence not mere stealing robbery with violence no isi thato isi homicide treason na murder no na rimwe rape no age kwamba kuheo bail no ndo imagwo entirely wathi igoti woya kindu gitagwo pre wani na ka process ka borithi watwara igoti ni tondu wagirirwo uthimwo hakiri we kwatia ki woe kindu gitagwo pre orio ni wekiri ona ugesa kana hindi ona ukoerwo kindu gigutwo bond kana kindu gigwitwo bail na riu judge ni bio kudim right na nikio andu acio mekite capital offenses ona maheo bond kana bail maheagwo cia mbeca nyingi muno tondu ni kiundu kinene muno so that is a capital offense and you are a threat to the entire society yes ni ndaigua ta topic hiyo tutinanyotoka wega ni njue yo ni ongiendere muno ino he kaundu iroka uguo ikaigua ta ndirathoma watho ta ndi kirathi gietagwo wanu kana gietagwo atia introduction of law 101 for Parklands campus University of Nairobi ni ndiraigua ta he kaundu karoka uguo ngaigua ta ndiratuika wakiri kidogo
kabisa nĩ wega kũmenya rights ciaku niguo at least ugakorwo uramenya ndũgatithio kiuga atĩ najua rights zangu I know my rights aria wega na njĩra njega na ndũkauge nĩ ũĩ rights ciaku na mũbuto ũcagĩtie niguo thuruarĩ ciothe cinja na njuĩrĩ ndũrĩ wacanwo na gwĩthamba ndwĩthambĩte nĩ ũĩ rights ciaku niguo nĩ ũkũnyitwo ikara na mũikarĩre ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũkũnyitwo nĩ ma rĩu rĩ ndĩrenda tondũ nĩ ũĩ ũrĩa thimũ ĩno ĩtwĩkaga rĩ niguo ndirenda tũkorwo tũkĩrĩkia ũtagĩtũmĩte kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa best wishes ciaku cia 2025 cia Christmas na cia kĩndũ gĩgwĩtwo happy new year no nigetha tutanauma hau nigetha wa mũndũ ũtegũkorwo ekĩte atĩ ta tũhe namba kũrĩa ũkoragwo nigetha rĩu mũndũ no agĩgwethe rũciũ going forward ũngĩenda kũnyona ngoragwo Kamakis yes by birth ĩtagwo Business Arc Center third floor room B4 na building hiyo ndio iko na 3 Rings Hardware na kampuni ĩtagwo Peace Haven Mediators and Counseling Hub kwa tuwekaga entirely mediation and counseling also a counselor and a therapist niguo nĩndĩrekĩra andũ therapy angĩ marateire mbia nyingĩ mũno na nyamwĩretwo optical-inĩ na nĩndĩmoyo na gũkũ ndĩ no mweri Ngai nĩekũmahonia ngoro ciao nao niguo na nĩndutaga wĩra o Ruiru ofici ĩtagwo Ngugi Gazu kana Ngugi and Jerry Associates ĩkoragwo ĩkũrĩa CK Business Center fourth floor room 157 koguo ũngĩthiĩ kaingĩ ũkoraga wakiri witũ gwĩtwo Ngugi kũu nĩkuo tũbairaga succession land disputes na mũtũrĩtie ciũria nyingĩ mũno cia land disputes nĩ tũbairĩte succession nyingĩ mũno na tũgeka mediation nyingĩ mũno na tũgacokia ngatho nĩ response ya andũ rĩu mũndũ angĩkenda kũnjarĩria rĩ reke nyambe ndĩmawicĩre Merry Christmas nyambĩrĩire nawe nĩgetha ndĩmahe namba ya mũico matigakĩũre good by the way no hĩga hau hau nĩ ma nĩguo nĩguo nyambe njuge ngũwicĩre we nĩguo amen and the entire family of Shohi. Asante. Merry Christmas and a prosperous New Year. Amen. May your new year bring prosperity. May it become a season of elevation. Ati ukirogia mwaka ndukarogia blindly, ukarogia we Ngai arakuhe a new season. Niguo. Together with your family and the Inoro fraternity ni ndona wakuhe kanya gaka. Amen. Inyuothe na Inoro rĩothe mũgĩe Merry Christmas. Mũthikĩrĩria wakwa wĩ harĩa hothe ũrĩ ũgĩe na Merry Christmas and a prosperous New Year. Nĩguo. No share thigũkũ yaku na mũndũ ũrĩa ũtangĩhota. Rĩu thaa ici ũguo nĩ ũranyona nĩ hete ciana cia kũrĩa Korogoco slums irio Sunday. Rĩu niĩ ndacĩire na mũndũ ũrĩa ũtangĩhota ku afford Christmas. Nĩguo. No ũthiĩ children home, no ũthiĩ kũrĩa nyumba ya wazee. Nigetha ũshare Christmas yaku na mũndũ ũngĩ na nĩ ũkũrathimwo. Nĩguo. Ingĩkũwish mũthikĩrĩria wakwa Christmas njega o ũguo gatũrũmbe karaciarwo ngoro-inĩ yaku karokwerũhĩria hinya karokwerũhĩria mũtũrĩre no ũgĩkinya mwaka mwerũ ndũkanaũrũgie blindly kinya ũgathikĩrĩria the theme of the year na nĩgetha theme ĩyo ĩgakũhota gũgũtwarithia na waheo theme ndũkanecirie mũtũrĩre wakinya hau ũgerie nĩu nawe kũrĩmĩra theme ĩyo na nĩgetha mwaka waku wa 2026 ũgakorwo wĩ mwaka mwagĩrĩru mũno makĩria. Nĩguo. I wish you a merry Christmas. Barĩ yothe ya Kimemia kũrĩa guothe marĩ na barĩ ya Ngoru wa Mwenda Megatũndũ na harĩa hothe marĩ ndawa maici merry Christmas na Kenya othe na mlima wote na kila mtu wote nimemwish a merry Christmas and a prosperous New Year. Amen. Onawe wakiri ndagĩtarĩ rĩ we wish you all the best. Amen. Family ya mũthuri ũcio gwĩtwo bwana wa iria yothe. Yes. Family ya mũthuri ũrĩa mũrata witũ gwĩtwo bwana Kimemia yothe. Yes. Na mũkenerere na Ngai akorwo arĩ hamwe na inyuĩ. Amen. Na amwende na amwĩke wega.
Amen. Hatiri ndungi tungihoya Ngai arotuiguira tha turothie tumire na tucoke haha tucemanie nawe kwambiriria ngucia tariki 8 ri. Thank you. I'll be back nigetha riu tukiarire wega mwaka wa 2026 ndenda twarie maundu matiganite maingi muno ma kindu gigwitwo watho. Muthikiriria witu atwetere hindi yo na nitukamuhigia niguo. Na aria marathie kuria Heaven's Gate Prayer Mountain tukiandamana hiyo siku ya sikukuu tugethie tukakirugiria mwaka kuu. Good. Na wajigwa kuu gakengeithia muthikiriria. Hatiri ati undu ungi. Gukorwo kuu muno ngihoya Ngai. Niguo. Ende wakiri mwihonokeru ni ndienda maundu mathi maguthira. Niguo. Riu namba ni iriku? Namba ni iriku? Namba nduna tu. Namba ni 0722 505 yes 291 0722 505 291. Good. Riu ri ithuĩ tũgagĩkwendithĩria o ũguo twauga thigũkũ njega ũigwo nĩ Jehova nĩgetha ũkahota gũtwerethera maũndũ maingĩ next year. Na usalimie kila mtu na muthee muno ageithio ngeithi cia gĩcicing'a. Nĩ kũgeithĩka na ũgoka thigũkũ. Ingĩhotekana no ũnyone hau no rĩu ningĩ tondũ nakuo nĩ kũingĩ gwa gwĩtĩrwo. I know. Kwahota gũkorwo gwĩkĩrwo ndahota gũthiĩ o kũndũ gũgwĩtwo Ng'arua. Niguo no gagithie thabarĩ njega. Niguo. Na andũ mekuria mwenda andũ matarĩ na thigũkũ magĩũka tarĩki 1 kũu Akĩmemia makĩria gacũri. Hau hakĩrĩ hega hau. Thank you so much. Thank you very much. Yeah. Amen. Asante sana. Thank you. Haya, ucio ni wakiri witagwo Njeri wa Kĩmemia. Ucio ni wakiri uria tukoragwo kana ukoragwo ari na ithuĩ gũkũ nigetha agagĩtũtarĩria maũndũ maria matũremerera megie kĩwakiri. Nĩ njũĩ nĩ ciũria nyingĩ mũno wĩ nacio tutanahota gũkorwo tũgĩcokia ciĩgie bills of rights bill of rights. Koguo ndũkamake ũmũthĩ nĩtũgũkorwo no ona ti ũmũthĩ tukĩambĩrĩria mwaka rĩ ciũria ici ciothe nĩngatigĩrĩra nĩciĩkate nĩngatigĩrĩra nĩciacokio. Koguo wikare oro hau na hatiri ati ũndũ ũngĩ. Thaa 9 nĩgũkinya ĩrakinya atigia ndagĩka 1 ona nĩ yakinya by the way thaa 9 nĩ yarĩkia gũkinya twambe tũkĩrũgia ithaa. Ona twarũgia ithaa rĩ tũtigũgĩũka nĩgetha tuthiĩte wega oro gũkũ mũciĩ ũyũ mwega wa Ũtugi na Otana. Karibu sana. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Ndĩrona Jesu no ajetereire quiero na moko na njĩra. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa we cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo Jingle Bells rwa The Crown thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*413#. Kwamũkĩra rwĩmbo Jingle Bells rwa The Crown thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*413#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
twaranĩrie ihoya rĩgai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre atũheire rĩrĩa tũgagũkaĩra wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩgai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre atũheire rĩrĩa tũgagũkaĩra wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka nĩma maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragĩra maingĩ mamo magatihia ngoro yakwa harĩ mwe maithori makambia gũitĩka ngahorera njetereire kiugo gĩaku ihoya rĩgai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre atũheire rĩrĩa tũgagũkaĩra wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩgai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre atũheire rĩrĩa tũgagũkaĩra wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka gũtirĩ kiugo na kĩmwe we wanario igagũcokerera o ũguo tũhũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩnduĩte ũndarie na ũndũ wa kiugo tũhingĩrie ciĩranĩro ihoya rĩgai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre atũheire rĩrĩa tũgagũkaĩra wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka ihoya rĩgai ndakũhoya wĩtĩkĩre na marĩ gĩgũkinyĩre atũheire rĩrĩa tũgagũkaĩra wĩtheretie Ngai nĩũgatwĩtĩka Ũnjũgũna ũkarwĩmbo mũraika ũrĩa werire Maria nĩ agaciara kana etagwo atĩa? Etagwo mũraika Danieli. Danieli ndarĩ mũraika, ũcio etagwo Angel Gabriel. Oneho na rĩu nĩkĩo thutha wa kwĩrwo atĩ nĩ agaciara kana mambura ma gũkũngũĩra gũciarwo kwa Jesu nĩmo maya nĩ makinyĩte. Rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũingĩra mambura-inĩ ma Christmas na hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ no ndĩa na mahoya. Oneho na nĩkĩo tabarĩra ya shũa tũrakwendera a Merry Christmas and a Happy New Year. Ũnjũgũna Jesu aciarĩirwo itũra rĩrĩkũ? Ogodi kũhĩtia rĩ nĩ rĩa Somalia. We thiĩ ndũngĩteithĩka. wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
mwathani nĩaranjeheririe arandwara thabarĩ ya irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ thĩna wa ira nĩguo wĩira wa ũmũthĩ naguo wa ũmũthĩ nĩguo ngaganaga rũciũ ndigeraga njĩra ya mũthiũrũrũko ũmũthĩ nĩ ũũ na rũciũ gũgakĩonge no ikinya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ arĩa ndatũraga ndĩ thabarĩ-inĩ nginyĩre arĩa marĩ mbere arĩa ndatigire marĩ thutha mokĩte tondũ nĩ thabarĩ mwathani atũtwaraga o mũthenya ikinyũkia rĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ iwe wonaga arĩa marĩ mbere yaku ũkaga kuona arĩa marĩ thutha waku Ngai ũcio wakũrutĩra kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kũrĩa we tũrutĩte ona nĩ wega nĩ kũrĩa we ũratũtwara kuona kwĩ hĩndĩ twarĩ ahoi a rwĩga na no ithuaya ũtũtuĩte aheani nowe ũgatũtua kĩrĩa twĩriragĩria kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandoragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ Oh yes, rwĩmbo rũu rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami Irũngũ, rwĩmbo rwĩtagwo ndũkanjethe harĩa ũrandigĩte ira. Yes, narĩ korwo mwathani akũruta riri nĩ ũyũ agũtware ũrĩa ũngĩ, narĩ korwo Jehova akũruta haha gũkinyũkithie ikinya nginya hau hangĩ, narĩ korwo maũndũ maku mothe makinyanĩra nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai, narĩ korwo kĩrĩa gĩothe ũhoyaga na marĩa ũtũraga ũturagia maru haha ũkĩra mwathani ndĩrenda ũũ ndĩrenda ũũ ndĩrenda ũũ, narĩ korwo makinyanĩra. Amen.
ya irathimo o muthenya kirathimo kieru o muthenya kirathimo kieru. Ndirahoya rwimbo ruru rugukinyira haria hothe ri ngahoya na ngera mwathani maundu maria mothe me mbere yaku marokwagirira marokorwo me maundu mega marokorwo me maundu magukuruta riri-ini uyu magigutwara riri-ini uria ungi ni njui ni warahukire mundu wa Ngai. Good morning kwerwo atia wi thayu ya ngagicokia ngatho kwi Ngai muno ni tondu wa gukorwo ni anyendete onawe ni akwendete na nikio twi haha kiroko giki gukorwo tukinyite haha. By the way katakiri undu munene ithaa riri ni ithaa riaku ria gukorwo ukiarahura mundu ndenda guthaka he rwimbo rumwe ndiraigua tu guthaka he rwimbo tu rumwe rwa Sami K ndiraigua tu guthaka rwimbo ruriku rumwe na rwimbo ruru ri ndenda guthaka na ndenda onawe ucokerie Ngai ngatho tondu mwaka ucio urari mwaka urari muritu muno. Andu aingi ni matutiga andu marari igwata angi tutaroe aria twendete andu matutiga andu tureciragia hihi ntugukorwo twi nao muthenya wa umuthi andu tureciragia hihi ona ntugukorwo twi nao tukiria thiguku no riu tutiri nao no Ngai ni akuigite Ngai no akuhete favor uri oho na Ngai no agwikite wega so rekei tucokerie Ngai ngatho. Nidiroka nigetha njoe thimu yaku kuria gwa 0722200720 yaku arahorana na ninge niguoka thome ndumiriri yaku haria ha 22989 nawe ukorwo ukiingira kuria gwa *236 *2# tukorwo ukiingira kuria gwa Changamkia Krisi *236 *2#. Ndatuire tana waerikana kuoya na iromo niguguthaitha tho ciakwa cia nyona nĩ cikathũria kayũrokagira ndibĩite natia igĩriganĩrwo gucoka haha watirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe igĩriganĩrwo gucoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kunyururio kuingi kuhuthio kuingi ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana igĩriganĩrwo haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtungano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuire rĩtwa kĩgĩta Shiro haha nĩho riri wakwa umire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha igĩriganĩrwo haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega igĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ndacoka Shiro gũkwĩra nĩ wega. Nĩndona gwaku kũrĩ umithio
Waikara njainĩ ciaku kũrĩ kĩguni Mũnia warĩa hotu mũmbanĩrĩ Njire ngumo yaku ĩrũhute guothe Ikĩriganĩrwo gũcoka Wathirikanĩire kuoga nĩ wega Emmanueli wa Ngai ũndirikane Nĩkĩo niĩ ndacoka kuoga nĩ wega Ikĩriganĩrwo gũcoka Wathirikanĩire kuoga nĩ wega Emmanueli wa Ngai ũndirikane Nĩkĩo niĩ ndacoka kuoga nĩ wega Nekio ndacoka kuga nĩ wega Marĩa ũtikirie nĩ maingĩ Nekio nĩ ndacoka kuga nĩ wega Rwĩmbo rũrũ ndĩrenda rũingĩre ngoro rume ngoro yaku ũkĩra Mwathani ti Jehova ndingĩriganĩrwo nĩ gũcoka oro haha ũndathimeire twarĩ o haha mwaka mũthiru Jehova tũgĩcoka tũgĩgũthaitha tũgĩkwĩra mwaka ũyũ ũkĩrũga tũgĩkwĩra marĩa mothe tũrenda tũgĩkwĩra maũndũ maingĩ mũno Mwathani no rĩu rĩ nĩ ithuaya o rĩngĩ haha Mwathani tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho ti atĩ nĩ kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno no ĩndĩ nĩ wendo waku nĩ thayũ waku nĩ wendo tu ũgatũiguĩra tha nĩkĩo tũrĩ oro haha koguo nĩ njũĩ rũrũ by the way niĩ nĩ njũĩ wega rwĩmbo rũu nĩ rwaingĩra ngoro-inĩ yaku na nĩ thaa kenda rĩu ĩna ndagĩka 24 reke njigue ka andũ nĩ marahũkire hello kwerwo atĩa Ben Githu wega mũno gũkũ tũrĩ Moro karibu sana ũrenda kwarahũra ũnarua ũrenda kwarahũra wa Kamano wa Kirere Dama wa Karatu Onu wa Gĩthenya wa Irotiti Mboroa Ye menge kule mulima totale Moro Pastor Francis Diragwe harĩa Kirangi St. Prudence na mukakimuhwe kule Mukorobothi thank you mũno hamwe na Karo ka Murang'a na acio angĩ othe magĩe na mũthenya mwega nĩ Ben Githu kuma Tirimoro thank you Ben Githu of Tirimoro thank you mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ nimekuona vizuri sana mũthuri ũgwĩtwo Njoroge Turakadero nĩ ndakuona mũnene asante sana no kigeitheke mũno wĩ kũrĩa Eldoret njĩra mĩtambo-inĩ mũno nĩ yatũthikĩrĩria na hau nĩ hega biũ tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ nĩ ndona mũthuri ũgwĩtwo etagwo ta Nduro wa Njogwe mĩtambo-inĩ thank you mũno asante sana mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbirigwa ranjĩra ndĩmwarahũrĩre na wish happy Christmas mũndũ ũgwĩtwo Dr. Paul Kibico na wa Kang'ara GW atĩ andũ acio nĩ arenda kũmawicĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Merry Christmas koguo nĩ magĩkinyĩrwo nĩcio mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai nĩ ndamuona onake ndamuona kũrĩa kwa SMS aya no ũyũ ũngĩ gĩthwako-inĩ wa Kamachario nake nĩ ndamuona nĩ andũ aingĩ mũno hello kwerwo atĩa gũtĩka ũrucoi karibu sana thank you very much ona mbere ya njara ũranĩte kaĩ nĩ ngwendaga ũndeithie bandũ ũrenda atĩa ndikibitirwo nĩ toro na nĩ ngũkendaga namba ya wakiri na rĩu ndĩmĩmigirwo 0722 anga 595 reke ngũhe horera wĩ handũ ũngĩandĩka mbe ona nĩ ngũmĩnyita nĩ ũkũmĩnyita nĩ ngwandĩka bandũ ingĩra nĩo ndĩragũcarĩria haha ya wakiri nĩ rĩrĩ nĩ 0722 505 291 yes thank you very much rĩu kĩarahũrane aikari othe akĩrĩnyaga na macambĩki othe magĩe mũthenya mwega na nĩ ndamenjithĩria thigũkũ njega na Christmas njega onawe cohi asante thank you very much good ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ mũkaka akorwo ndinahĩtia rĩ ndeciria ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo mũkaka wa kũrĩa Kĩrĩnyaga hello Inoro jambo jambo mzuri ũcio kĩrĩ thau wa engineer
Nĩ ngwenda wĩra andũ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo kwenda ndĩmatarĩrie atĩa mũnene wakwa? Andũ aya nĩ merwo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa December. Na nĩ ihinda rĩa Christmas. Na nĩ ihinda rĩa tũrorete gũcokia ciana cukuru. Nĩ ndĩmeraga wega twakinya Christmas tũhũthĩre mbia wega. Mũndũ akĩririkanaga nĩ agatwara mwana cukuru, nĩ agatwara mwana college, ambe arĩhe college, arĩhe secondary, na nĩ hĩndĩ tũraingĩria grade 9. Na nĩgetha mũndũ ndakanerire akera andũ December ndĩarĩ njega, no nĩwe wathũkirie. Koguo Ngai amekĩre hinya, amahe wega wake, riri wake, nĩgetha andũ maririkane gwĩka maũndũ marĩa mũndũ ekaga atanambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa tondũ thigũkũ ĩno kĩrĩa kĩega mũndũ gwĩtwo cohi nĩ gũkorwo atĩ mwĩrĩ waku nĩ mũgima. Ĩyo nĩyo thigũkũ ĩrĩa njega, atĩ kũigua wĩna Jesũ ngoro-inĩ yaku, na nĩwe ũragũtwara, na nĩwe ũrakũnyitĩrĩra, na ndakae gũkũrekia. Wamweherera nĩ egũkũrekia, no na waikara nake ndarĩ hĩndĩ arĩkũrekia, na mũgũtwarana nake December no nginya ũrĩkie, tondũ nĩwe ũgũkorwo gĩkeno gĩaku, na nĩwe ũgũkorwo eriri waku. Amen. Athiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra ona nginya we wĩ kũu ihinda rĩrĩ, Ngai akũnyitĩrĩre na akũrathime, atũrie gĩkeno kĩa ngoro yaku, na kĩrĩa wĩrĩirie agakũhe. Tondũ ũcio nĩwe Ngai, na ndacokaga na thutha, na ndatigaga mũndũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, niĩ nguga atĩrĩrĩ. Amen. Onawe ũguo watũhoera rĩ, Jehova arokũiguĩra tha o ũguo watũhoera. Thank you mwathani. Thank you very much. Mũthenya mwega. Kana ũrenda marahũre? Njarahũre andũ aya, njarahũre wa Kamanu, Gĩthenya wa Gĩthenya, wa mũndũ gwĩtwo Ndama wa Karatũ, Gathũkia wa Kekirĩ, Wanyoike makanika na Gacara na Jeni wa Kerĩ, mũndũ gwĩtwo Wamĩrĩ wa Mũrũngarũ rĩ, Enda nĩ wa Mĩkũngi na Waithaka Kĩamani rĩ, Njango wa Famco rĩ, na mũndũ gwĩtwo nĩmarigana othe ndĩmethithie ihinda rĩega rĩa Happy New Year and Christmas. Thank you very much. Nĩgetha Ngai atũre amanyitĩrĩire. Asante sana. Ũcoke mahũre rwĩmbo rũrũ ugaga atĩrĩ, Mwathani wakwa ngũkira ũguo, tondũ rĩu no ruo rũgũtũteithia, na Ngai nĩegũtũrathima. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ mũnene. Nĩ watũhũrĩra rwĩmbo rwa bata, atĩ ndingĩriganĩrwo nĩ gũcoka harĩa. Thank you. Aya, rĩu rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ, thaa 9:30 na thaa 9:30 rwĩmbo rũrũ nĩ rwa ndagĩtarĩ Professor PhD QBE HSC, na nĩ njũĩ nĩ ongereire o ingĩ o ũguo tũrathiĩ nawe, tagwo Professor Paul Gĩbico, ne mĩtambo-inĩ mũno ageithĩke. Mũthuri ũyũ ngwĩra ndimũtengũraga ũyũ nĩ baba witũ. This is my father, Mwathani wakwa ndoka mbere yaku, ndĩnyihĩtie nĩ gũkorwo ndĩ mwĩhia, nĩndakũhoya ũnjiguĩre tha baba, nĩguo ihoya rĩakwa ũhote kũrĩigua. Mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno, ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka, ndĩragũthaitha ũtũiguĩre tha baba, twĩrũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. We Ngai nĩ tũgũbatarĩte mũno ngoro-inĩ citũ, nĩgetha ũke ũgarũre mĩtũrĩre itũ, na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka na thutha rĩngĩ. Nĩ twagũthaitha Baba ũtũigue, na ithuĩ tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku. Hallelujah. Huho nyingĩ irahurutana thĩ,
imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra nĩndakũhoya Mwathani ũtũhe hinya wa gũtũrania ithingithĩ icio ciothe mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ no tunyani nĩ mũingĩ ũhahami na kũhinyanĩrĩria gĩcabanio na kwaganĩra kĩene ngoma kĩhanda gatagatĩ-inĩ gaitũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre ngoro-inĩ citũ ihoya rĩakwa Mwathani wĩonanie ngoro cia andũ aku ihote kũgarũrũka magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka nĩndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ Imagine conducting. Jingle bells, jingle all the way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nĩ ũtukũ ũkirĩte na niĩ Nyox wa Kata na niĩ Mũhĩa wa Maina tũrĩ metha-inĩ itũ ya mohoro na niĩ Jeff Kuria tũkĩhagaria o rũcinĩ thinacara nginya thaa 4 tũrakwendithĩria mambura mega ma kirithimathi tũgakwĩra Merry Christmas and a Happy New Year. Ngai amũrathime. Ithuĩ tugaga Happy Holidays nĩ tũkũngũĩre na wĩigĩrĩrĩki. See you in 2026. Aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩrĩo rĩtwa rĩaku iwe wĩ mũnene wa ita njĩra iria ũreraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka.
Oh yes, rũrũ-inĩ tone Lucy Mwangi rwĩtagwo Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku na nĩ rwega biũ. Very nice. Rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici ĩrĩ thaa kenda ĩna ndagĩka 42 gũkũ arĩ kwa Inoro mũciĩ wa Tugino Otana. Hello Inoro. Morning Shofi. Yes, morning kweru atia? Tena ni Wagaceri kuma Magoki na Gofu. Karibu sana Wagaceri. Asante. Ndego titwashe yake jana okiri harumena murugo twaze uriye. Na John githe ya pita githe na. Aha. Akana ni jera murugo twamugo wa bida ni okire. Ganyoro ati boro wa jero wa kibera joge mu gatundu. Wagidawa.
Edani. Mutogo tawakamo, mutumia tawakamo mudirimu hata utino nada mawakarato ule. Zakasia maina jasia papa mkuma wa Mungu na wamiru wa Mungu aruli. Asha najeni wakano wa matogoro gitawatari bwa fajo amaremare jalawaza kwa jani okirire. Amatogoro na wajeni wagithiga. Ya mwagi jogo ben githi nuko muguta na jameke. Oza matio kesho hivitu. Asante sana, ugia na muthenya mwega. Asante sana. Good. Ndona riri, ndona kuria gwa changamkia Krisi no murathi na mbere na kuingira kwa thengio muno. Kuria gwa 22989 kama ubroka ni ndakuona mureithisha maguka digital nake arajire mitambo-ini Jeru Kibara wa kuma Thubiri arajire mitambo-ini muno. Hello. Kwerwo atia githenya? Ejia na mwagida wa kuma Thubukiai. Aya, gwiraga thauti cia nyuire anaga piu. Ile amaga gwiria na koune ndiko hanini. Ala ora maisha wetagwo mugure kuti Boroa. Mathaje ici ndute Thubukiai ndioro. Ala ora githenya wa Iroti. Ye mengi. Basa iyo amarigiti. Kama wa githiga. Ndenge menditheria muthenya mwega ri. Arahura mucaimo munada. Nyina wa bici gatito kangari Murang'a. Thengio muno. Aya, na menditheria muthenya mwega nawe ugitithie muthenya mwega ni mwajida wa kuma Thubukia. Asante. Thank you muno mudogo Tomwa Medicine. Asante sana. Aya ni aria mathiite na mbere na gukorwo o mundu akiarahuka. O mundu ararahuka agakinjira arenda kwarahura ndagika icio itigarite nini. Hello. Oi. Yes, Njoroge. Utina urue. Kenya behorie redio ri ha. Ni ndigagitutange nayo. Ni ndagasomegwa ni. Ya, Njoroge ahoria redio hamwe na thimu. Anyway, sawa. Aya mudogo Todd Miro Kingori arajira mitambo-ini muno wa magumu ngenda kwarahurirwo mbari yothe ya Ng'ang'a mwena wa PN Mwendandu na ikari othe ya magumu Kinangovu niguo arajira. Good. Thank you very much. Hello. Hi Shohi. Yes, jambo. Gutharu. Ukiona mundu toro de kuga atia. Karibu sana ya papa. Ya papa Murugar. Karibu sana. Ndeigwa hakirigora ucio ndetaidetu gai. Leo akajara hure tugia tiriri. Ya hure gitawa Mugai. Leo wa injinia. Ndio githenya. Itacerere ataiwa marigiti wa kamano wa Kirere. Na wajedi wa githiga na mundu gwitwo Bendi Githu. Na ndenda ndiwa kure mikungi na Waithaka Chairman. Na mukia wake gidio ndi kuri athie. Mbere atiriri na wa Furaji mari no kero arahukire hau ndagaga wa Kamango. Mbere atiriri mundu gwitwo Shohiri. Tukunjaganiriria mundu atari yo ndige. Na honi nene ne hohita. Uguo nete kuga na kuria muno ni kuonia nda. Uguo mundu tuke maundu na githimi na Ngai itu ne guturathima no tidie wega no na gukuja. Thank you muno. Good. Muthuri satira turi pole tiga igutengerera kuringa irio kuria. In fact, korwo wi muhari-ini wa mbere guteithia andu acio matari nacio. Undu ucio tari nacio ri, korwo wi muhari-ini wa mbere kumuteithia. Nigetha riri Ngai nake agikuririkana etiwo kuhete. Korwo wi muhari-ini wa mbere gutigirira ni wateithia nigetha nake Ngai agigwike wega. Kana atia andu a Ngai. Aya 0722200720 ndatigia thimu o ingi ta igiri uguo. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Jambo. Ni kwega biu. Kivuru kwerwo atia? Kivuru kirinyaga aba kwa aba. Thiguku ni nginyu kuu. Ndakwira ukadi uku kare 24 na rwage pira aba yukangora ukiburu ya hito nikipu wa msamoi akede marabure aba kwa manyendenda patron murithi wakangara na mundu guto mwalimu wa shiramo na balisho yana hore mudiringe nake etago musiyola dhambi na mudiringe ndake to MC ni Thomas Mwangi Muriuki
Jara hure mudiringe nake wana hara mona wana hara dabe na ki hamo tondo tuna watu tinjamba. Jinge na hamo na sa dari ndi mesiwa kale. Tuka medical kinyo no. Dure. Tegade mekia ma advocate nuenga chakishita kwa nujo. Dikame ya denge tago jagwa famu kwa jina dikiriyo hariare. Waki wako inenje okete mono hapa kwa hapa. Ote matiki mutambo marigati ukuwega na jiranjaga na ngai akina yazayo no wamona. Asante sana wamona. Etago wamona. Niagenagia wala uthuri ucio kuria Kivuru kuria Kirinyaga mitambo-ini. Aya mundu gwitwo Tito. Korathi atia Tito wa cai kuria Marigiti. Ngide na thawe. Nongara kuhi. Guku ti kuruo na hanini. Riu ri korathi atia ni warahukire? Ni njarahukire wega twarahure u. Ndaigua gacairi wa maboe. Ucio ararutira wira mbao-ini. Ucio araigua na kuu thiutha gukigamba turu twa. Aya, tiri undu ungi. Thengio muno guku ni kwa Inoro. No turathie wega, turathie very nice. O kahora tuhoreire very nice. Na hatiri ati undu ungi. Ni kwihoka Ngai maundu-ini mari mothe na kumwendaga. Nĩgetha
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prósperos años de felicidad. Jetago wakaritu wa David. Nani jetago Simon Kamode. Nani jetago kwenye drunken master kananjike. And on behalf of Team Therereka, tukakwedithiria we muthikiriria wa Inoro FM. Merry Christmas and a prosperous new year. We love you. And remember, Christ is the reason for the season. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Mahinda mega ai icio kitira twarana anyway muthikiriria ni makinyite mahinda maria tucokanagirira hamwe twi tarata orondo mwe na andu a nyumba gukungwira mabura ma thiguku ya Christmas orondo mwe na mwaka mweru matereba igia no baciriri barabara-ini nituramubatara muno mwaka mweru wa 2026 nawe we no hoti wa guteithia mundu tamburukia guko kwa utara nigetha nake ucio ngi aigue mitarariko na munungo wa chabashi orondo mwe na barucia thenge kuma metha-ini ya mohoro jitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. I wanna wish you a Merry Christmas. Usidekeheire shamania mwaka mweru. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Namato vediere rugendo Nukama dikere vediere rugendo Namato vediere rugendo Nukama dikere vediere rugendo Netoiria itago konyita tigana nasho Tigana mato vediere rugendo Paraire itago konyita tigana nasho Tigana mato vediere rugendo Shaitani arenda kuona ukuru manete Tigana mato vediere rugendo Tigana mato vediere rugendo Nukama dikere vediere rugendo Tigana mato vediere rugendo Nukama dikere vediere rugendo Rumena ituraine tatigana naru Tigana mato vediere rugendo Kosha ituraine tatigana nasho Tigana mato vediere rugendo Shaitani arenda kuona ugara karite Tigana mato vediere rugendo Tigana mato vediere rugendo Nukama dikere vediere rugendo Tigana mato vediere rugendo Nukama dikere vediere rugendo Uitare che gunita tigana nasho Tigana mato vediere rugendo Kararisha romenata tigana nasho Tigana mato vediere rugendo Menyeo nemetego shaitania kwambeire Tigana mato vediere rugendo Tigana mato vediere rugendo Nukama dikere vediere rugendo Tigana mato vediere rugendo Nukama dikere vediere rugendo Kumenere riangita tigana naku Tigana mato vediere rugendo Olidania riangita tigana naku Tigana mato vediere rugendo Menyeo nemetego shaitania kwambeire Tigana mato
Rwimbo rũu nĩ rwa mũthuri wĩtagwo P Warongo rwĩtagwo tigana na matũhũhũ wĩthiĩre rũgendo rwembo rwega mũno. Atĩ ona wathiĩ gĩcagi athiĩ thigũkũ wakora mĩhuhu ĩrĩa ĩna tigana na matũhũhũ wĩke atĩa weumagara tiga kũruta haranio ningĩ cia Nairobi ũtware gĩcagi. Anga Waithĩra wa nyina ũrĩa no amenye endagia Nairobi ndũtigane nake. Nĩ abrijite. Angĩ no amenya nĩ abrijire. Aumire gũkũ mũiro. Atĩ nĩkĩo atokaga ũcio ndangĩũka ũcio Nairobi irĩ. Tigana na matũhũhũ. Tigana na atigio nĩ mũthuri. No ũrĩa hĩnjĩte. Atigio nĩ mũthuri. Ũyũ atũraga arutaga kĩrĩa kũrĩa Nairobi. Nĩũramenya rĩu icio nĩ hĩndĩ cirarutwo Nairobi cikũrũkio ngiraũ. Ndio wathi gũcambia mũndũ ndũrĩ na information ndũrĩ ũrĩa ũĩ. Anyway, karibu sana Wakarura. Asante. Na ukigĩa na show njega. Asante. Ngai agĩgwĩke wega. Yeterere mwana witũ. Nĩ watũhera kiugo Friday. Wathire atĩa? Nĩ roho ikũrũkĩte kidogo no to nĩ ũkwambatarĩ. No tukĩambĩrĩria mwaka mwerũ. Mwaki. Ehorera. Thank you. Ito nĩ ngũigĩrĩra wega. Ehorera. Nĩ ngũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ kwĩta kamũcemanio. Ndĩũria atĩrĩrĩ nĩ kiugo gĩakwa gĩthĩkane namna gani. Nĩ niĩ kaitararĩrio nĩ roho thikũ tũrĩ. Nĩ ngwĩta kamũcemanio kau. Alright. Otherwise ũkĩgĩa na show njega. Nake Ngai agĩkũrathime na by the way we shift ĩrĩkũ itoĩ kana nĩ tũkuonana rĩngĩ. Nĩ rĩu haha rĩ twakuonana mwaka wa 2026. Ni tondu umuthi niguo muthenya wakwa wa mwisho radio na TV. Mwena wa mwisho radio na TV. Yes. Okay. Twendora riu tukakorwo tukihingura mwaka na tikuhingura search. Tono tukuhingira gũkũ wĩra-inĩ. Okay. Riu rĩ we wathiĩ thigũkũ kĩgĩa na thigũkũ njega. Ngai atũrathime tondũ ũguo noguo tũngĩkĩhoya. Na wathiĩ mũciĩ wa cemania na andũ rĩ mangeithĩrio othe ĩtihega. Rĩu kĩgĩa na ihinda rĩega nawe mũthikĩrĩria tuonane thutha wa mũgithi wa Inoro FM na Inoro TV. Hatirĩ ũndũ ũngĩgĩa na mũthenya mwega. God bless you. Asante. Yes. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ne otuko. Ewo kirete. Na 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 na. Nie nyokso wakata. Na nie muhea wa maina turi metha-inĩ itũ ya mohoro. Na niĩ Jeff Kuria tukihagaria o rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Turakwendithĩria mambura mega ma kirithimathi. Tugakwĩra Merry Christmas and a Happy New Year. Ngai amũrathime. Ithuĩ tugaga Happy Holidays nĩ tũkũngũĩre na wĩigĩrĩrĩki. See you in 2026. Mahinda mega icio kitiratwarana. Anyway, muthikiriria ni makinyite mahinda maria tucokanagirira hamwe twi tarata orondo umwe na andu a nyumba gukungwira mambura ma thigũkũ ya Christmas orondo umwe na mwaka mweru. Matereba igiai no bacĩrĩri barabara-inĩ nĩtũramabatara mũno mwaka mweru wa 2026. Nawe wĩ no hoti wa gũteithia mũndũ tambũrũkia guoko kwa gũtara nĩgetha nake ũcio ũngĩ aigue mĩtararĩko na mũnungo wa chabaci orondo umwe na mbaru cia thenge kuma metha-inĩ ya mohoro. Jitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. I wanna wish you a Merry Christmas. Usidekeheire. Shamania mwaka mweru. Ho ho ho! Merry Christmas!
Unjuguna ukarwimbo muraika uria werire Maria ni agaciara kana etagwo atia? Etagwo muraika Danieli. Danieli ndari muraika, ucio etagwo Angel Gabriel. Oneho na riu nikio thutha wa kwirwo ati ni agaciara kana mambura ma gukungwira guciarwo kwa Jesu nimo mane makinyite. Riu ni turikitie kuingira mambura-ini ma Christmas na hatikire no ndungi no ndia na mahoya. Oneho na nikio tabarira ya shua turakwendera a Merry Christmas and a Happy New Year. Unjuguna one Jesu aciarĩirwo itura ririko? Ogodi kuhetia ri ni ria Somalia. We thie ndungiteithika. Ni muthenya uria rurajetereire, muthenya uria ndanakoma ngamisi gukenarua, tutunganie maitho nawe na ngerie kumiriria, uhingurire ngoro eno ninenga jariwe. Angikorwo ni kurota ni kwerireria muno, kanake muiyo uria ndanetha uria ndanaherithio ariwe niho nyoneire ngoro yakwa gikeno. Igirira guoko gwaku ngoro-ini yakwa wĩigue ũrĩraũra nĩ wendo waku kũiyũrĩrĩra. Nengera kĩara mũnyendi mbete ni undoretio kundoria nekere othe menye. Angikorwo ni kurota ni kwerireria muno, ndure kĩroto-inĩ gĩkĩ gĩthi gũtikanake. Mũiyi ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio arĩwe nĩho nyoneire kwa gikeno. Niwanyendire hĩndĩ na niĩ itakendire, ndacuĩrĩirwo nĩ kĩeha nĩ gũtihangio ngoro. Mahoje ndarĩ na maingĩ mothe okĩngirĩrĩria, ĩthiũ gĩũka na kacibũ ũkĩngiria maithori. Angĩkorwo nĩ kũrota nĩ kwĩrirĩria mũno, ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ gĩthi gũtikanake. Mũiyi ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio arĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno. Ingĩhota gũtarĩria ndirĩ na ciugo njega cia kũgana ũthaka waku wa ngoro na wa mwĩrĩ, no nyende ndũre kuonaga maica-inĩ makwa baby, mawendo nĩ mathiraga ũyũ ndũkanathire. Angĩkorwo nĩ kũrota nĩ kwĩrirĩria mũno, ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ gĩthi gũtikanake. Mũiyi ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio arĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno. Maku mwendwa ona niĩ ingemakwa, tondũ nĩ tũkwĩrwo maingĩ, nĩ ũkwĩrwo maingĩ baby, tũhinge mĩrango yothe kũrĩa
kiumia mbue hamwe angĩkorwo nĩ kũrota ndĩkwĩrirĩria mũno ndũreke ndo-inĩ gĩkĩ baby gũtikanake ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio arĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno angĩkorwo nĩ kũrota nĩkwĩrirĩria mũno ndũreke ndo-inĩ gĩkĩ baby gũtikanake ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio arĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno Asante sana on a Friday morning of 4:10 a.m. A very good morning to you mwathikiriri wa Inooro FM aria hothe ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya ikinya riria turaingira nario muthenya wa umuthi ni ria wendo rwimbo thaka muno makiria rwimbo rwega muno makiria tagwo Daudi wa Chris agikorwo ni kurota baby ni no nyende ndure kiroto-ini giki agikorwo ni kurota ũhingũrĩre ngoro ĩno ninenga nja harĩwe angĩkorwo nĩ kũrota nĩ kwĩrirĩria mũno ndũre kĩroto-inĩ gĩkĩ baby gũtikanake mũriri ũrĩa ndanetha ũrĩa ndanaherithio arĩwe nĩho nyoneire ngoro yakwa gĩkeno igĩrĩra guoko gwa Asante sana, thank you so much. Good morning muthikiriria wa Inooro FM haria hothe ukiri thiini na nja wa bururi witu wa Kenya, karibu sana thiini wa thereruka rucini rwa muthenya wa umuthi ari muthenya wa Friday na ni Friday ya mweri 18 nie ndi mukenu ni mweri 19 nie ndi mukenu ngacokeria Ngai ngatho muno makiria ni tondu ni aturehete mwaka wothe wa 2025 ndaikia maitho makwa tutigarĩtie thikũ 12 tu tukorwo tukinekereria mwaka ũyũ tukera Ngai ni wega ni ũndũ wa wĩhokeku waku tiga ni mahoya ma andũ arĩa matwendete Ngai mwaka ũyũ tutingia unina tiga ni mahoya ma athikĩrĩria a Inooro aya maroka gũtwĩra rathimwo ni mũtwĩkaga wega muno makiria tiga ni mahoya maku mũthikĩrĩria we twendete ona ceceni ya Inooro tutingĩrĩ haha na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tukaiga thengio Ngai nĩ tondũ wa kũreka twĩnĩkĩrĩrie mwaka ũyũ wa 2025 tiga ni mahoya ma andũ arĩa matwendete tiga ni mahoya ma aciari aitũ tiga ni mahoya ma arata aitũ tiga ni mahoya ma hunjia aitũ tiga ni mahoya ma andũ arĩa matwĩciragia maũndũ mega hatungefika hapa lakini Mungu naye ni nani lakini Mungu naye amekuwa mwaminifu zaidi asia kufa padera lewa koninwa Chege music Gayoke nyumbani woe kũrĩa ngatura nĩ woe wega thĩno ihu iriongo ati tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo tiga nĩ mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo ndĩrarĩwa kũninwo nĩ gũcikwa Asiaro ndi maito kĩndora kanitha-inĩ igĩrĩrwo moko njeheranio ndogo ati tiga nĩ mahoya ma maitũ na thaa ciaku
ikere kavuli yakwire ndio munini tigane mahoya mandore amanyendete na thasya kuvava ndira lewa konino tigane mahoya mandore amanyendete na thasya kuvava ndira lewa konino etigane wengai wakwa Tagimaranga ngimenya wega na uru Gisemania na andu moyo waga numbuige Tigane mataro mamaito na muhujia Igiana thira igianorera waganuine Tigane mahoya mandore amanyendete na thasya kuvava ndira lewa konino Tigane mahoya mandore amanyendete na thasya kuvava ndira lewa konino Thank you, Kai. Tigane mangera aria konina Oi, tigane mahoya mandore amanyendete Menya ndiwa heireke kia uini na ciothe ciakwa ikiona njatendwe gicaina matiko maga magicirio ni kihuka mararaga magithie no tukumanine tigane mahoya mandore amanyendete na thasya kuvava ndira lewa konino tigane mahoya mandore amanyendete na thasya kuvava ndira lewa konino tigane mahoya mandore amanyendete na thasya kuvava ndira lewa konino tigane mahoya mandore amanyendete na thasya kuvava ndira lewa konino Oine kiango tora jugaga tigane na thasya kugai Tigane mahoya mandore amanyendete na thasya kuvava ndira lewa konino Tigane mahoya mandore amanyendete na thasya kuvava ndira lewa konino Asante mwaka uyu uguo niguo turaiga tigane mahoya mandu aria matwendete Ngai tigane mahoya mandu aria matwiciragia meciria mega tigane mahoya ma muthikiri wa Inoro tigane mahoya ma ciaritu tigane mahoya kuria Ngai wana tuhe hinya tukihoera tungiria kuninwo tungiria kuhoteka ni njui muthikiri wakwa no witikanie nani ati tigane mahoya ma mandu aria matwendete. Oh my goodness. 22989 niyo namba yakwa ya SMS rodumwe na kure mwena wa Inoro FM kure mwena wa Facebook YouTube ni Inoro FM ku watu andikira no tugukoro tukiona ndumiriri yaku na tukiga ni gatho muno makiria ni tondu wawe uthite na bena gutwandikira ni gatho muno makiria ni tondu wawe uthite na bena kuga ni warahukire be mwena uri kwa bururi witu wa Kenya murithi Shema Duka Digital wakia mutaro kajira be tuned kumanya kia BL Bagon kukumanya hiyo kajira tuwe hamwe sana. Merry Christmas to Kariuki wa Comfort Homes Dr. Paul Kivisho wa Kangara OGW tego Michael Jogu wa kure mwena wa Kivirigu ya asante sana. Easy furahi day morning wa Karura Kigumo ni well tuned tego Charles wa Gas kuma kure mwena wa Kigumo Muranga thank you muno makiria. Aya ni aria manyandikiire wona ciha ndatha ikomiora uguo GK Donga kuma Gakoe geithia gicu dereva DKDK 152R ya TKN Sacco na Konda niwe solo na PM Komesha Eruiru ni wa Jin wa Githaiga na matereva mothe Ngai murathime muno makiria muraruta wira mwega especially Christmas ino gutwara andu gicagi you know God bless you madereva wote tunasema heko tunawavulia kofia Mungu azidishie na muno makiria remekirite Inoro angikorwo wi dereva urathikiririo ina personal car God bless you angikorwo matatu ini Ngai akurathime jeshi anduthire yarahukaga tene gututhikiriria God bless you so much japa cia marori nyinyi ni watu wa nguvu sana Mungu awabariki sana kwitugumania mwitugumanagia nigetha family cianyu iria Ngai aromurathima na mwike wega arahura Bishop Mwangi wa Banana na wakangara HS
CSC etagwo Kanye the Dancer. Good morning Wanyoto, good morning. Gatho kwĩ Ngai nĩ gũtwarahũra o rĩngĩ njarahũrĩra andũ othe a Gĩtugi nĩ wa Biti wa Bisha Gĩtugi Mathioya. Thank you muno makĩria. Hai wa Karura ni JM Menge Mlima Totally Moro. Asante JM. Nakupenda nakupenda sana. Okay. Haya. Tuwe na amani na upendo. Merry Christmas. Stephen Kago. Amani Estate Cairo. Asante, I love you back. Na wedo wa Ngai, na wedo wa Jesu Kristo. Moro wetu Kago wito. Asante sana ni wedo wa domiriri cianyu njega iria murathi na mbere na kunyandikira. Good morning. Tuko pamoja sana tako Stella kuma kure mwana wa Runda. Maina ni ukujira no murashakaya rushino ruru rwega na ni pole sana kuri andu aria othe marathi na mbere na gushakaya. Tugira mudini wa Christmas no tsanamba kugira mudini wa Christmas eke twambe turia Ngai turia keno. Modo thena ine toria wadutire ageothera sigoire ko jiganu kugane wega iria woya mugiiki toria ndario kamutwa mundu nitireri kwake othera gogocokeria gathokene igimenya rwimbo ruria wendete ni rwingi kuinira igimenya ritwa riria wendete igitura gwitaga we watuire itua ria kungenia githakariria muturire Ngai wakwa ngwenda menyage ni mwana waku ndi mukenu Narikoro kanwa gakwa kamenya muigana wa ngatho ire ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria narikoro ngatho ciakwa ciganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ hihi no ũrũmũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩ kũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu mũhea gĩa kũrĩa na kũnyua gĩa kwĩhumba na hagũkoma mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana mũhumbiriri mũthakaria mũhei gwĩtĩkĩrĩka nĩ ngwenda Ngai ũmenyage ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩ kũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu wakutu ojamithetie nĩ njoĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ kĩrĩa oete no kĩonereria kĩrĩa Ngai ũngĩka na niĩ na irĩko iria ũnjĩrĩire ngweterera ndĩna ngatho ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩ kũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria mũtũrĩre Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩ kũinĩra ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra gwĩtaga we watuire itua rĩa kũngenio gĩthakarĩria
ageni mwana waku ndi mugenu. Asante sana Rebro Kamuno Makiria Rebro gatago Julius Wakigosho ni mwana waku Ngai ndi mukenu thengio Ngai ati korwo wamenya muigana wa ngatho na ari ngucokerie ati kuria Ngai wana turutane kuraihu muno makiria we niwe ukoretwo wi hamwe na ithuĩ we niwe ukoretwo wi Ngai hamwe na ithuĩ twakiuga ritwa rĩaku rĩtũrerigocagwo ritwa rĩaku rĩtũreria bararaga we ũratũthikĩrĩria mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya na no wega by the way ũnjĩre nyĩmbo iria cia Christmas ũngĩenda ngũthakĩre ĩni no wega ũnjĩre wakarura mood wa Christmas kumagia haha na we mood wa Christmas ri ndĩrenda ũthakĩre rwĩmbo rũrũ na rũrũ niĩ nĩngũkorwo ngĩka ũguo wega ta wega na mũno makĩria ũranjarĩria kũhĩtũkĩra nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria wa mbia kũrĩa mwena wa Facebook na ngũkorwo ngĩona ndũmĩrĩri yaku wathi kũrĩa mwena wa 22989 no ngũkorwo ngĩona ndũmĩrĩri yaku wega ta wega wathi kũrĩa mwena wa TikTok kũu ti mũno wathi kũrĩa mwena wa YouTube ona kũ nĩngũkorwo ngĩona ndũmĩrĩri yaku wega ta wega koguo no wega ũnyandĩkire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ithuĩ no twage ciugo njiganĩru cia kuga kĩrĩa tũngĩka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ no gũgũcokeria ngatho ũndũ ũrĩa tũngĩka mũnene mũno Ngai witũ no gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mwega na ũgakorwo wĩ Ngai mwĩhokeku ndĩrĩ okũrĩa mwena wa 22989 ngĩthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri cianyu ũrĩa cirathiĩ na mbere na kũingĩra na thutha ũcio nĩ tũgũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya nĩgetha twambĩrĩrie tafadhali no wega ta wega mũndũ gũtwo Jose kuma Kasa maji mazuri ma Elda Maravin ũkanjĩra nĩ locked ngũkũmenya gĩkuma nyakia BL Bagon twĩ hamwe sana geithie ng'ang'a dudu kahata thengio Njoroge Mtetezi kia Mutugu thengio rwĩmbo Mĩtheko by Milliam wa Mũthũngũ tuigue na andũ a kia Mutugu thengio mũno makĩria morning wanyuto njarahũrĩra Rachel Jenga Kizia Gĩtaũ Mũnene Mwai na Olivia Kefas ni Gĩtaũ wa Turbo Merry Christmas tukarioki nilikuwa nimesoma hata hiyo ya Turbo nimesoma good morning wanyuto asante sana ni Gĩtaũ wa Almagogo na Kasheri gake tũrĩ mitambo-inĩ asante sana ririkana mũthikĩrĩria wa Inoro rũcinĩ rũrũ rwega atĩ ndoka arĩ mũthenya wakwa wa mũthia mũno makĩria mwaka ũyũ hatangĩkorwo harĩ ũndũ hegũcenjia tangĩkorwo Jeff no acenjie kaũndũ haha gatagatĩ-inĩ rĩ nĩ ngwĩciria atĩ mũthenya wa mũthia nĩguo mũthenya wakwa wa mũico radio-inĩ tuonane next year atangĩkorwo harĩ kaũndũ gegũcenjia haha gatagatĩ-inĩ ugo nĩguo niĩ ngwĩciria tondũ rĩu ũguo no gũgũkĩrĩ na no wega ngũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndoka ndĩna mbeca mwana witũ ndĩna kĩondo kĩihũire ciringi 10,000 and you know what ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mũico mũno makĩria tũkorwo tũkĩnengereria andũ atatũ ciringi 10,000 ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩkia tũrarĩkia kipindi ni cha lala salama angĩkorwo tũheaga mũndũ ũmwe rĩ na nĩ kũrĩ mũndũ ũinũkaga na mbeca rĩ ũmũthĩ tũkĩhe atatũ rĩ tũkũinũkia andũ aigana mena mbeca Christmas ni ya watu watatu Christmas ni ya watu ambao wako na imani watatu changamkia krizi haha na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno makĩria tondũ changamkia krizi ũrabatara o kũhihinya *236*2# na rĩu ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa mbere rĩkiuga nĩ rĩthiri ũguo by the time thaa 11 ĩrahanda nĩ ngũkorwo ndĩna mũhotani witũ wa mbere nĩ ndĩratanya ũguo na koguo arĩa mekũingĩra mbere tondũ mwambĩrĩrie moru no wa itimũ na kũrĩa mbere ti gũkoroka mwana witũ na niĩ nĩ njũĩ nĩ ũĩ ona itagũkũgwetera ona korwo ndamba kuga ingĩrai atĩ arĩa moe changamkia krisi ũrĩa ingĩgira abai mũingĩre ona korwo ndaiga ũguo niĩ nĩ njũĩ kũrĩa andũ mangĩingĩra ndarĩ kowe gũkorwo wĩ wa mbere kana wa kerĩ
kana wa gatatu tondu muthenya wa umuthi andu atatu mekuinukia ciringi 10,000 o mundu 10,000. Yes, kure wachangamkia Krisi na nituri kada njega muno makire huraga thimu guku itagwo wa Njohi ajiraga wakarua muthe wena bia changamkia Krisi tutikingira hare ha changamkia Krisi akoragwo nginya nyitite mutaratara wa changamkia Krisi terekana ona ndikomba gukuhe mutaratara ucio kenyone ni aigana moi ndikomba kuheana ni atatureka kenya benyona kana be ni uwi uria gwikagwo gwa changamkia Krisi nyone aria mangiingira matekwirwo weigira kuria gwa changamkia Krisi gicokereria nyone na weigira kuria gwa changamkia Krisi igira kuria gwa changamkia Krisi nyone ni aigana mangiingira matahetwo mutaratara undu ngomba gukwira ni ati nitwetukitwe ni BCLB no ndungomba gukwira ucio ungi ni atiriri uthake na wigiririki no ndu ucio ungi ngomba gukwira ni atiriri angikorwo ndukinyite miaka 10 na nduka igire no ndigukuhe mutaratara wa kuingira nyone umuthiri ni igana mangiingira matahetwo mutaratara wa kuingira kuria gwa changamkia Krisi. Kenyone kana we ni muthikiririe witu woma let me see kana we muthikiriria witu woma igira kuria gwa changamkia Krisi na ni undu muhuthu muno makiria undu muhuthu muno makiria neigana maigirite kuria gwa changamkia Krisi acio ni ndida gukorwo ngirora hatari mutaratara hatari gukwira ikou aca hatari gukwira ikou ria korwo ngirora macini yakwa nigetha tuone ni aria umuthi nyone umuthi ni ari kumaya kuingira haya gicokereria gukorwo ngirora ni igana maigira tawongoro we waingira utahetwo mutaratara we waingira utahetwo mutaratara we ni wendete gukorwo nginegereria mbeca ithaini ria mbere ino ni challenge nyone kana we ni utufuataga nyandike niguririkania ati we na waingira kuria kuu gwa changamkia Krisi uragio ciuria huthu muno makiria ciuria cigimene na uhoro wigie Inooro FM wona wacokio wakorwo ati we ni gukorwo kigwatira point igana rimwe ni ku imagine riu wacokio kiuria uteretwo mutaratara katuona ni andu igana ni andu anini muno magikorwo makiririkana uria mundu ingagira kuria gwa changamkia Krisi na anagikorwo agokorwo ari mundu umwe gukorwo umenyete ucio niwe tukuhe 10,000 angikorwo na gukoe mundu umwe uri gukorwo umenyete uria gwa changamkia Krisi kuingagirwo ucio niwe tukuhe ciringi 10,000 na uririkane ndenda kuona kana ni uthikagiriria Inooro FM wega ta wega tondu changamkia Krisi nguheaga ukaheo ni hagaria ukaheo ni msiriri ukaheo ni tafarira ciothe cia Inooro FM riu ndenda menya tiriri ni uthikagiriria mutaratara wa kuingira kuria gwa changamkia Krisi no ngihota wingire maita meri kana maita matatu ri the better utakuheo mutaratara ni ni ngatho ngucokia Ngai tugicokereria ni mahoya ni ndacokia ngatho Ngai wa ibaroro kuina rutarie tamarua mathaka mawendo terekeirie kuriwe yori goro muno ni ugegetie ngoro yakwa mwena wakwa worio na ndingi wa motho no ciamana moriru mahoya hoyaga gwanete ukihingia rimwe thutha wa ringi ndacokia ngatho na njira ya rwimbo ta uria ndakwirire ni wega gucokia mbere yaku baba ta uria ndakwirire ni ngatho gucokia na njira ya rwimbo ni maria wekete ta uria ndakwirire kirima-ini giaku ndokite na maithori
nĩ marĩa ndonete rĩrĩa ndakũragia Ngai gũconoka nginya rĩ ithe nĩ waiguire rĩrĩa ndakũragia gũtuĩka ngombo nginya rĩ ithe no waiguire andũ aitũ na arata matingĩahotire gũnduta thĩna-inĩ ũcio na githĩ nĩ warĩ na mũbango mwega wa kũnyamarũra nĩndacokia ngatho gũcokera mbere yaku Baba marĩa ũnjĩkĩire nĩ wega ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wekĩte na ũrĩa ndakwĩrĩire ndarĩrire mũno ngĩrĩrĩra ndwarie yatũhahũrĩte ngĩenda wĩonanie ngĩkũria Jehova waga kwĩonania kũrĩmenyeka atĩa thĩ wĩ hamwe na ithuĩ ngĩkwĩra weka ũguo no ngacoka ngũcokerie ngatho na njĩra ya rwĩmbo nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩko amũkĩra ngatho gũcokia mbere yaku Baba nĩ wega nĩ marĩa wĩkĩte ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wĩkĩte ndakwĩrĩire na ũrĩa ndakwĩrĩire ndanoka harĩwe nduĩte matua moru makangarũrũka na no wandeithirie na rĩrĩa ndokire ndengeretio nĩ thũ ikĩenda kũnina ũkĩhotanĩra rĩrĩa rũciũ rwakwa rwaiyũrĩte nduma ndiarĩ na mwĩhoko ũkĩnjoya rĩngĩ kĩoya rũhĩa rwakwa ũkĩrwambararia nĩndoiga nĩwe amũkĩra ngatho gũcokia mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire ndauga nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ wega nĩ marĩa wekĩte marĩa ũnjĩkĩire ngatho ici ciakwa iroũkinyĩra na mũtararĩko mwega igongona rĩrĩ ona rĩrĩ inini rĩtĩkĩrĩke nĩwe no njage maũndũ manene ingĩgwĩkĩra no ndagũthaitha ũnjigue ngumo ĩno yaku ĩkinyĩre njiarwa nĩwĩkĩte wega nĩwĩhokekete nĩwambararĩte amũkĩra ngatho mũnene gũcokia mbere yaku Baba mũigua ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ wega nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo ndacokia ngatho nĩ marĩa wekĩte marĩa ũnjĩkĩire nĩ kũrĩa ũndutĩte ngatho gũcokia mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ wega nĩ ngatho gũcokia na njĩra ya rwĩmbo
tũgũcokeria ngatho marĩa wĩkĩte nĩ wega gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Asante sana, nĩtwacokia ngatho Ngai nĩ tondũ wa wega no tugi nĩ wĩhokeku waku. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mwega na ũgakorwo wĩ Ngai mwĩhokeku. Thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Thengio Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maingĩ ũtwĩkĩire, nĩ tondũ wa mahoya tũcokeirie mwaka ũyũ wa 2025. Thengio Ngai nĩ tondũ wa irathimo tũhete mũthamaki mwega. Thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mwathani monekanaga na marĩa matonekanaga na maitho tũhete. Nĩ twacokia ngatho rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ tũiga wambarare mũno rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ tũiga tũgĩre mũno rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ na ũgatuĩka maũndũ ma magegania. Tũtingĩyugithia Ngai ndũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũtingĩyugithia Ngai tũtikuonete. Tũtingĩyugithia Ngai nĩ ũtũrathimĩte. Amũkĩra ngumo, ngatho, riri na gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ twagũcokeria ngatho Ebenezeli. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ngatho, amũkĩra riri, amũkĩra gũtĩo guothe baba witũ. Tũtingĩgũtha gĩthũri tuge nĩ tũkoretwo tũrĩ ehokeku. No twĩgũthe gĩthũri tuge Ngai nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku. Tuge Ngai nĩ ũtwĩkĩte wega. Tuge Ngai nĩ ũtũrathimĩte. Tuge Ngai nĩ ũtũhatũrĩte hatĩka-inĩ nene mũthamaki mwega. Tiga nĩ we Ngai. Tũtiũĩ kũrĩ tũngĩrĩ mũthamaki mwega. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũiga ũrogoco mũno, ũrwambarara mũno, ũrotĩĩka mũno thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amũkĩra ngumo, ngatho, riri na gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku. Wĩ wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo mũno. Nĩ tũkaga haũ rũcinĩ na tũgakũnengereria mabata maitũ. Tũgakwĩra Ngai ũtũrathime. Tũgakwĩra Ngai nĩ tũrenda gĩkĩ. Ndagĩka-inĩ ĩyo ĩngĩ tũgakwĩra gĩkĩ nĩkĩo tũrenda mwathani. Na ndũrĩ wa irio ngoro nĩ ithuĩ. Ũmũthĩ twacagũra kwaga gwĩtia kĩndũ o gĩothe. Tuoka kuga nĩ wega. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana Ngai arĩa ũtũhete. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe family. Kũrĩ arĩa mwathani ũhete family. Arĩa ũhete atumia. Na angĩ ũkahe athuri Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa Ngai ũheanĩte. Arĩ wa kwĩyandĩka, arĩ wa kwandĩkwo Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho baba. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩhũmũ ya muoyo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua wanatũhe. Nĩ ũndũ wa nguo cia kwĩhumba Ngai nĩ tũiga nĩ wega. Nĩ ũndũ wa thayũ wa meciria Ngai witũ nĩ tũiga nĩ wega. Nĩ ũndũ wa mahoya wanatũcokeria Ngai witũ nĩ tũiga nĩ wega. Nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mega Ngai wanatwĩka. Ana twanoka mbere yaku tũkĩrĩraga Ngai. Tũgakwĩra Ngai tũhingĩrie kaũndũ gaka. Na watũhingĩrie nĩ tũgũka kuga nĩ wega. Na rĩmwe Ngai tũkariganĩrwo. Na rĩmwe Ngai tũkaga kuga nĩ wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday Ngai. Tũka kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa mahoya marĩa wanacokia. Nĩ wega nĩ ũndũ wa tha wanatũiguĩra. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ikĩro wanatũkĩria Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mbara wanatũrũĩrĩra. Nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wanahanda ngoro-inĩ citũ. Asante Mungu. Tunasema ni asante. Hakika Mungu umekuwa mwaminifu. Nĩguo kwa gwaku gũtũkinyĩtie haha Ngai. Amũkĩra ngumo, ngatho, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Tũngĩtua kuna kara Ngai tũtarĩrie maũndũ marĩa twĩkĩte nĩ maingĩ. Nĩ wega nĩ tondũ Jehova Ngai wanatũhonie tũrĩ arwaru baba witũ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wanatũiguĩra tha mũthamaki mwega. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwenda oro ũguo tũhũ mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwenda aciari aitũ baba witũ. Kũrĩ arĩa marĩ na aciari Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa aciari acio baba. Kũrĩ na arĩa mwathani marĩ na andũ arĩa maciaranĩirwo nao Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ acio mwathani maciaranĩirwo nao mũthamaki mwega. Amũkĩra ngumo, ngatho, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo mũthamaki mwega. Atĩrĩrĩ Ngai, korwo muoyo ũgũragwo na mbeca rĩ, amwe aitũ tũtingĩhota mwathani kũgũra, no tũhete oro ũguo tũhũ. Nĩ tuonete na tũkaigua andũ meigweta na mengumo makuĩte baba, no tarora ithuĩ nĩ tũhete ũgima wa mwĩrĩ oro ũguo tũhũ. We thank you Jehovah. We thank you King of all the glory. Tunasema hakuna Mungu kama wewe mfalme. Pokea sifa, shukurani na utukufu zote ni zako. Tuga nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mahoya gũtũcokeria. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ikĩro mwathani ũgũtũkĩria. Nĩ wega nĩ ũndũ wa indo iria ũgatũhe rũciũ na rũu rũngĩ mũthamaki mwega. We Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ceceni ya Inooro FM. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩoneki gĩkĩ baba.
Angituriaga na tukanyua ni ndu wa kioneki giki mutura muoyo. Amukira ngumo gathori na gitio ciothe ni ciaku. Ni wega ni ndu nginya wa gutuhe kanya ga kuruta wira guku Mwathani. Hari ceceni iria igwetagwo njega muno bururi-ini witu wa Kenya. Mwathani eno ni tongoretie Ngai. Ni twiga ni wega. Ni ndu wa kureka na maritwa maitu Mwathani. Ma associate na ceceni ino ithe wa kigongona githeru. Amukira ngumo gatho riri na gitio ciothe ni ciaku. Tutingĩigania Mwathani. Korwo twandĩka maũndũ marĩa twĩkĩire nĩ maingĩ mũno Baba. Korwo tuna kara tutarĩrie kĩmwe gwa kĩngĩ maũndũ marĩa twĩkĩire Ngai nĩ maingĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra mwaka ũyũ no koretwo wĩ mũritũ atĩa Baba witũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe thayũ wa meciria Ngai. Amũkĩra ngumo gathori na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Na titherũ Ngai wĩ wa gwĩkĩrĩrwo na gũtĩo mũno Mwathani. Gũtirĩ Ngai tawe na gũtikagĩa. We nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Nĩ twagũtĩa rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ twaiga wĩ wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo mũno rũcinĩ rũrũ rwega. We Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Thank you Jehovah. Thank you Yahweh. Tugutura gwaku tugutikauma Mwathani. Gutura gwaku ni kuri na yumithio. Gutura gwaku ni kuri na faida Ngai. Amukira ngumo gatho riri na gitio githe ni giaku. Tugucokeria ngatho Ngai nĩ tondũ nĩ tuĩ no ũgũkirĩrĩria gũtuĩka wega oro wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo. Ndahoya ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Asante sana nĩ tondũ wa we ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Muthenya wa umuthi ni ngwenda nguririkanie that God is never late. Ngai ndacereirwo. Nona kaundu-inĩ kau ũramwethera. Kaundu kau wetereire Ngai no kona ta acereirwo. Ngai ndacereirwo. Amu niwe mwene mathaa. Ngũthomaga maandĩko marĩa mũndũ gwĩtwo Martha arera Jesu. Ũngĩrarĩ haha brother yakwa ndangĩrakuire. Nĩ tondũ Ngai ndoĩ gũcererwo nĩ kuuga atĩa. Brother yake nĩ arariũkire. Ngai oĩ kũrĩha mathaa. Oĩ kũrĩha kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo kĩũrĩte. Ithuĩ nĩ ithuĩ karenda itũ yonaga ta Ngai acereirwo. Tũgĩcokereria maandĩko macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora. Ndĩrarora kũrĩa gwa Changamkia Krisi na ngona nĩ wega tu nduĩke mwĩhokeku ngũririkanie ũrĩa ũngĩingĩra. Ngona nĩ wega tu nĩ tondũ wa andũ arĩa aingĩ maraiga Wakarura it is very unfair. Memory itũ rĩmwe nĩ ĩhũraga. Na tondũ ndĩrenda gũkũnengereria ciringi 10,000 ririkana ũmũthĩ tũranengereria andũ atatũ. Ngũkorwo ngĩgweta na ihenya mũno makĩria. Wenda kũingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria. Ũrahihinya star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. Tũgĩcokereria tũkũnengereria mbeca wĩ mũhotani wa mbere. Gũtũra gwaku nĩ gwaku ndikaima. Gwaku nĩ ndikaima. Gũtũra gwaku Ngai. Korwo mĩthabibũ no yage maciaro. Ciugo cia mbũri na ng'ombe itigwo itarĩ kĩndũ. Gwaku ndikoima. Korwo mĩthabibũ no yage maciaro. Ciugo cia mbũri na ng'ombe itigwo itarĩ kĩndũ. Gwaku ndikoima. Gũtũra gwaku gwaku ndikoima. Ndũrĩa ngũtungataga matukũ makwa mothe.
gutura gwaku wakundiko ima dura gutungataga matuko makwa mothe aji ciakwa ũnjatũrĩire kũrĩa kũnoru ngoro yakwa ĩgakĩgĩra na kĩhurũko mwathani ũgatuĩka iringa rĩrĩa ningithĩtie gutura gwaku wakundiko ima dura gutungataga matuko makwa mothe gutura gwaku wakundiko ima dura gutungataga matuko makwa mothe muginyukithia we mundu ireri ingemakio no Jehova we mwena wakwa mwathani ukirite arata kwa ngiri ikũmi gutura gwaku wakundiko ima dura gutungataga matuko makwa mothe gutura gwaku wakundiko ima dura gutungataga matuko makwa mothe niwe riuriro muthenya wa minyamaro riũa rĩarĩ mũno niwe kĩruru gĩakwa ingĩhĩngwo baba ndũngĩreka ndengemane gutura gwaku wakundiko ima dura gutungataga matuko makwa mothe gutura gwaku wakundiko ima dura gutungataga matuko makwa mothe rĩu ndawiga moko-inĩ maku nĩ tondũ Jehova nĩwe ũngũrĩte muoyo wakwa ndũkareke ũgwe kũrĩa kũriku gutura gwaku wakundiko ima dura gutungataga matuko makwa mothe gutura gwaku wakundiko ima dura gutungataga matuko makwa mothe gutura gwaku wakundiko ima dura gutungataga matuko makwa mothe gutura gwaku wakundiko ima dura gutungataga matuko makwa mothe Asante Mwagijon gutura gwaku nie gwaku ndikaima ndure gutungataga matuko makwa mothe rwimbo ruthaka muno makiria rwimbo rwega rwatukinyire wega ciandite wega thaa cigana itigete ndekenya na tuciande wega thaa 11. Thank you so much na tatu wawe uthite nambe na kuingira kure mwana wa TT 989 rikana ithaa-inĩ rĩa kerĩ kuma thaa 11 nĩ gukorwo kiamukira thimu yaku nigetha unjire uratuthikiriria wi mwena uriku wa bũrũri witũ wa Kenya muthenya wa umutheri muthenya wa Friday rwimbo nĩ tu umutheri turanyihia miario tukongerera nyimbo tondu ni Friday ya mweri 19 and you know it's my favorite day tondu Friday ya kinya kwanza ya umuthi ni guthi tuthiete no ona cia kihanda wega thaa imwe kuria mwena wa Inoro TV no ithu tugukorwo tugithoma mohoro muthenya wa umutheri muthenya wa Friday yes kumagia umuthi riu umuthi riu ni twambie gucenjega program hanini koguo ni urionaga mundu tathomaga Friday ukamuona Friday wa mandu ka kumuona Monday you know kuria mwena wa TV ni tuguthi tutukanithio roguo tondu ni tuingira thiini wa kindu gitagwo Christmas mood riu ni tuingira thiini wa mambura arahora Bishop Mwangi wa Banana na wakangara etagwo Kanyi the Dancer Solomon Kimani wa nyina wa Addition Ndirwa Nyambo Kinangovu ukajira twi hamwe muno makiria amen and amen and amen. Thank you, may God bless you. Etagwo John Njueni yes thank you muno makiria thakira karwimbo ka Betty B please haya dinamenya kauni kariko mwana witu dukinyandikire wega tu
Merry Christmas tukariuki wa Comfort Home yo niguo koretwo ndathoma thengi muno makiria ndakia maitho mwena uyu ungi ngona mundu gwitwo Miga Steve ni arahukite. Asante sana rajire mitambo-ini kariuki mushifi wa gathabi kuma kure mwena wa Kirinyaga ukanjira my sister Makarura ndi mitambo-ini wega ta wega mutambo wa Inoro FM wa Karura. Good morning Kavaro tu hamwe muno tagwa boni wa Kavaro. Merry Christmas wa Karura diragwa farm ko Sagana arahura Patron James Murithi wa Kangara na Maina wa Maguru na Rachel Jega tu hamwe muno theruka thiguku njega wa Kangara OGW na Maina wa Isiolo etagwa mama Kenya kule mwena wa Baricho. Asante sana mzee Mwangi Jogo, asante arahura Bishop Mwangi banana Kanyide Dancer sarafina kinyajuni kukunete dinona nie dinakona muhijie Mwangi wa Mashebe dinakona ni siwezi ona vitu kama hizo. Good morning madam Wakarura Wanyoto kwarahoka ni kiama kia Gai. Please arahura Patron Dr. James Murithi wa Kangara HLC OGW na Maina wa Maguru na Mwangi Jogo ni wa Kamano wa kure mwena wa Kirere. Asante sana. Merry Christmas Merry Christmas to you. Tani watu kutuka asante sana. Titewasha iwa kuma kure mwena wa Marigiti. Asante Krisi njema kwa Dr. Wakangara na mudogo toka mawaka ngethe tago Mary ya kure mwena wa Kirinyaga. Good morning Wanyoto ushinigita wa Almagogo na gasheriga ke mudogo to mugo wa Bida nida kuona Joan Chikegwa. Good morning na wara hukatene kairetu ke mwana ta arakugia. Good morning Wanyoto Intercessory Friday jarahurira Rachel Jega agithenya wa Hill Team wagasheri wa Almagogo na Kanyero wa Tiboro etagwa gitawa Tarbo. Asante sana shini mweshi admiredi shianyire murakoro mukenyandikira umuthiri babashuko wituri na niwe ni gwendete mwina mudogo to Sarafina Kenya Juina Timo Karushire gwende turore shugo shithini wa Johana 11:21 John 11:21 karugana gaka neto kawe muno makiria Johana 11 and verses 21 iraiga tirire shugo shiro gatirire atena kimatha kira Jesu atirire mwathani korora ari gukuri muro wa maito dangira kuire kuri mundu rera mwathani koroni urokite tena ri twabangite tukirikie mwaka wa 2025 ni gakona na mugunda no riu ndire mwathani kono urokite tena twabangite mwaka uyu githira ni gukora muthuri twabangite mwaka uyu githira ni gukora mutumia mwathani twabangite uyu no atirake matha kira Jesu korora ari guku muru wa maito dangira kuire nigwenda njaririe mundu ucio uraigua koro akaigua ta acereirwo muno makiria akaigua ta elite muno makiria akaigua ta maundu mahanikite maingi muno makiria. I am here to encourage you atendu riothe othe metanitio na Ngai ne moe Ngai wao ni moe gutire gucererwo na ni ngwenda weherie ciugo icio cia koro winyitire kamuhari ga 22 gatuike igai riaku karaiga atiriri no ni njui ati ona riu kiria giothe ungetia Ngai ni egukuhe because our God is never late. Ithure ithu tuonaga ta Ngai acereirwo tondu tuhuthaga thaa ya mundu no Ngai witu ndoe gucererwo ni kuga atia tondu akiri horo wake ambiriria akoragwo anyitete kirekiriro ni akoragwo we Wakarura ngamuhe mwana na miaka eigana tondu ngamuhe miaka ino guku thi na koguo ndehingicaga ritu ria Ngai rirogoco we ukiona haha we akoragwo nete kiambiriria na kirekiriro kio ndu ucio nikio etagwo Alpha na agacoka agetwo Omega. Rucino rwa muthenya wa umuthi we uraigwo cereirwo muno makiria te mundu gutumatha ahuthagira korwo tondu ni onaga Jesu ni acereirwo. My brother ari murwaru ona ni turagutumanire na ndu itura ni moyo murata wakwa na we murata wa family no nduigana guka arakua na arathikwo ni kuri ingi twiraga Ngai oguo ona no kuri na ingi turatarira Ngai tukamwira Ngai terora ndakuhoete ni maundu macio matihingite
I am just here to remind you ati Ngai ndoĩ gũcererwo nĩ kuga atĩa. Andĩko matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya, when the time is right, Ngai nĩagatũma ũndũ ũcio ũhanĩke. Mwana witũ, we rungu rwa mũgambo wakwa, ona korwo waga kũnyita maũndũ maingĩ mũno ngwenda kũbundithia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda ũnyite ona rĩu Ngai ũngĩtie kĩndũ, ona rĩu Jesũ ũngĩtie kĩndũ no ũneo. Tondũ Ngai witũ gũtirĩ mathaa na ihinda atangĩũka. No na ihinda rĩu Jesũ akinyire, ona gũkuĩtwo nĩ acokire kũrehe mũndũ gwĩtwo Lazaro muoyo. Tondũ we ndoĩ kũhotwo kana gũka tene kana gũcererwo nĩ kuga atĩa. Atĩ nĩ njũĩ ona rĩu kĩrĩa gĩothe ũngĩtia Ngai nĩ egũkũhe. Rĩtwa rĩthiĩ itũ rĩrogocwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩra tu ũririkane Ngai ndacereirwo. We nĩwe ũramũtarĩra mathaa ũru, na Ngai witũ ndahũthagĩra mathaa macio we ũrahũthĩra. Mwaka nĩ wathira, New Year resolutions ciaku itinakinyanĩra, nĩ wona ta wĩ mũcerere. Mwana witũ we nĩwe mũcerere, ti Ngai mũcerere. Tondũ we ndoĩ gũcererwo nĩ kuga atĩa. When the time is right, I will make it. I will make it. When the time is right, the Lord will make it happen. Nĩguo maandĩko macio matwĩraga, maandĩko macio tũmonaga kũ? Ngai witũ ndoĩ gũcererwo nĩ kuga atĩa. Ihinda rĩake rĩakinya, no egũka. Na rĩmwe nĩtuonaga ta acererwo, no we nĩwe wendaga gwĩka ũguo nĩgetha oka ngumo ya gũka gwake korwo inene gũkĩra ũrĩa angĩrokire. When the time is right, I the Lord will make it happen. Thĩinĩ wa Isaia 60 mũhari wa 22. Nĩ njũĩ atĩ ona rĩu kĩrĩa gĩothe ũngĩtia Ngai nĩ egũkũhe. Ona we mwana witũ kĩrĩa gĩothe ũngĩtia Ngai nĩ egũkũnengereria. Rĩu cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka oro ĩmwe tu. Twambe tũrũgie ithaa gũkũ kwa Inooro FM tũgĩthererũkania ritagwo wa Karura wanyu tu. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Neo tuko Eo kirete na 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 Nie nyokso wakata na niĩ mũhĩa wa Maina tũrĩ metha-inĩ itũ ya mohoro na niĩ Jeff Kuria tũkĩhagaria o rũcinĩ thinacara nginya thaa 4 tũrakwendithĩria mambura mega ma kirithimathi tũgakwĩra Merry Christmas and a Happy New Year. Ngai amũrathime. Ithuĩ tugaga Happy Holidays nĩ tũkũngũĩre na wĩigĩrĩrĩki. See you in 2026. Mahinda mega icio kitiratwarana. Anyway, muthikiriria ni makinyite mahinda maria tucokanagirira hamwe twi tarata oro ndumwe na andu a nyumba gukungwira mambura ma thigũkũ ya Christmas oro ndumwe na mwaka mweru. Matereba igia ino bacirĩri barabara-inĩ nitũramũbatara mũno mwaka mweru wa 2026. Nawe wĩna ũhoti wa gũteithia mũndũ tambũrũkia gũkũ kwa gũtara nĩgetha nake ũcio ũngĩ aigue mĩtararĩko na mũnungo wa cabaci oro ndumwe na mbaru cia thenge kuma metha-inĩ ya mohoro
jitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Merry Christmas and a Happy New Year 2026. I wanna wish you a Merry Christmas. Yusidekeheire. Samania mwaka mweru. Ho ho ho! Merry Christmas! Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 411 hash. Kuamukira rwimbo fia rwa Stanley Njoroge thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 411 hash. Ujuguru Karwimbo muraika uria werire Maria ni agaciara kana etagwo atia? Etagwo muraika Danieli. Danieli ndari muraika ucio etagwo Angel Gabriel. Oneho na riu nikio thutha wa kwirwo ati ni agaciara kana mambura ma gukungwira guciarwo kwa Jesu nimo mane makinyite. Riu ni tulikitie kuingira mambura-ini ma Christmas na hatikire no ndungi no ndia na mahoya. Oneho na nikio tabarira ya shua turakwendera a Merry Christmas and a Happy New Year. Ujuguna one Jesu aciarĩirwo itũra rĩrĩkũ? Ogodi kuhetia ri ni ria Somalia. We ni ndũngĩteithĩka. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwetia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihota kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩiyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mara ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. O rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Eko mwenda bũrũri wagire no nginya mume urire no nginya andu matige kugutara. Tabarĩra ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Kora bunge ne thiaga online o muthenya rĩngĩ tunengerwo budget ya digital. Uteti utonga wa bũrũri agirathi icicio iciongereirwo 200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari arehe igoti rĩa 400 kuriha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa ria mbere, ria keri, ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guko no kore turaria ri. Niki gutuma thirikari kamukujita yo jikare de jute maoni makwa. Kenyitanire na ithue Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarĩra ya kuhagaria thinacara nginya thaa 4 rucini. Kuku donge I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas.
unanisikia? Krismasi za Kristiani pate Banjukama mwenye ameshinda loto. Ine sizoni tutambi tutomoke. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Happy New Year. Alisababu wote tunawakenea. Ruswe bila Yesu itakuwa ngoli. Makorino pamoja na watu wote. Shagiria sipate ya kimya kimya. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Happy New Year. Uncle Santa Claus. Asante sana. I wish you a Merry Christmas and a happy New Year. It is that season of the year. Aigroheri season ikoragwo ithaka muno makiria. Nita kiumia kimwe tondu tugaga hype ino yambagia kumagia ta umuthi ogwe kathira ta muri 28. No ni wiguaga wega muno makiria Christmas. Ni mucemanagia na andu anyu muno makiria Christmas. Ni tuhuthagira rimwe mbeca nyingi muno Christmas. Na maundu macio no mega magukenanira githitiguo. Christmas, ukenena tusajamuke, ukenena tusajamuke. Eune koina, ushajamuka. Tukuguire, mushiru kwa Jesu muthamaki. Eune koina, tusajamuke. Tukuguire, mushiru kwa Jesu muthamaki. Christmas, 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 ukenena tusajamuke, ukenena tusajamuke. Christmas, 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 ukenena tusajamuke, ukenena tusajamuke. Kitane horo na turubeta onadara mayoro tukuguire muthamaki. Kitane kunywa na turubeta dara manehoro tukuguire muthamaki. Christmas, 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 ukenena tusajamuke, ukenena tusajamuke. Christmas, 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 ukenena tusajamuke, ukenena tusajamuke. Wakwina nene kuruga neruge kuruga maruga
tusajamuke, tukene na tusajamuke. Shabashini ubo Krismasi, atumakarure Krismasi, atumedane Krismasi, tukene na tusajamuke, tukene na tusajamuke. Yawekero masala Krismasi, eshamewega Krismasi, totimerega Krismasi, tukene na tusajamuke, tukene na tusajamuke. Wabode njango Krismasi, nitanjogo Krismasi, omebete Krismasi, tukene na tusajamuke, tukene na tusajamuke. Nyama ya tumbukiza yondo aduri ando makenderere totiere gaine tokenderere Krismasi Krismasi Asante sana Christmas tukenerere na tushajamuke. Namba yako ya thimu ni 0722 200 720 0722 200 720. Tukoro tukerani nawe Christmas ino kana mwezi 19 ari Friday. Good morning Inora. Wakarush ari haha. Osio iwa buradi. Kwero atia mwana witu. Ene wakigogo ineteto nyere. Merry Christmas ndege kinyire no. Ni kinyire. Ndagoba ithare no thikoto ratara. Na rĩu nĩndamenya rĩu wiki yothe nĩ wagĩũka rĩu twakunyitĩra no mũthĩ ndiakĩiguire nĩ ũgũgĩũka Inooro TV. Ũmũthĩ wega ta wega twĩkũrĩa TV-inĩ. Ndagũthaitha niĩ ngoragwo hamwe nawe ũkiuga ũndũ ngamenya rĩu twĩ haha nawe haha. Wee mũrutwo mũũgĩ. Reke ndĩmarahũra nayo na ndĩmere Christmas nĩ kinyire no. Na nyambĩrĩrie mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo OGWHSC Dr. Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'arari o harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Nimwendera Christmas njega mena hamwe na family yake ni muthuri twendete muno mwaka ucio wothe ndatubacĩtie. Mũndũ ũgũtwo ndagĩtarĩ Kamau arĩ harĩa mwena wa Laneti. Na ndagĩtarĩ Kĩbico. Maina wa magũrũ arĩ harĩa mwena wa Mweki Kasarani aranjĩra arahũkire tene. Othe nginya Njari Mbembe na mũndũ ũgũtwo ithe wa Gaceri arĩ harĩa Oromagogorĩ. Na muthuri ũgwĩtwo James Ngari Mathu arĩ harĩa Gaithuri rĩ. Magĩũke wa nginya mũndũ ũgwĩtwo Akamanu na Ndirango wa Famcom. Ũmbeca ũrĩ nacio my sister? Mbeca thita mbeca gũkũ nyingĩ mũno. Mbeca na thita mbeca Christmas rĩu andũ no magire kuoka atĩrĩrĩ. Gũcika tondũ rĩu gũkũ no kuuma kũruta thigũkũ kwa Inooro. Maũndũ toka hũmũ tũtigũthiĩ harĩ *236*2#. Nĩ ũndũ wa cangamkia kirisi rĩ. Tũtonga gũtonga mwana witũ ona we na bamĩrĩ yaku wa Karuci rĩ. Mũgĩe na Christmas njega ũrathimwo mũno nginya Maiko Njogu nĩ wa Kigogo-inĩ cangamkia kirisi Inooro FM session hakuhĩ na ithuĩ. Asante, thank you Kigogo-inĩ 0722200720. Hũrĩra thimũ tũkorwo tũkĩaranĩria nawe mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra Christmas. What mwana witu? Hello. Hello, good morning. Good morning too. Niĩ njĩtagwo Mary kuma Kanyanjara. Na nĩ ũtũtwarithĩtie wega Ngai akũrathime. Asante. Tũkĩendithĩria andũ othe a Inooro thigũkũ njega. Rogo wa Kĩhuya. Rogo wa Kĩbaũ-inĩ. Yes. Watwana na wa Kamanu rĩ. Nasi angĩ othe tondũ nĩ aingĩ mũno rĩ. Matikĩrũgamĩrĩre Inooro. Asante sana. Mũno. Thank you so much my sister. 0722 ni namba yako ya thimu kure mwana wa 22989 no ndathi nabre na kumkira ndumĩrĩri yaku wega ta wega. Good morning Inooro. Hello Akarura. Hello.
JM Menge mlima totally molo. JM Menge kwerwo ati mwana witu. Mutire na urua karuru hanyu toi. So we koro tukiumaniriria nigetha tutware mutambo wa Inoro mbere muno. We umaniriria uhoro waku wa karura. Kwega muno. Shiro mothe ndaroka. Shiro mothe ri. Ndakiugire ahuroke. Tondu na mundu nake ni agithia rifu kidogo ni undu wa matuko wira uria murutaga ri. No nginya akagia overtime. Atha wa icireke ndimara hure wa karura ito nyambire na mundu gwitwo njago nie kandara. Mundu gwitwo njoroge wake huyo. Mundu gwitwo wa kamano ruse wa ciana. Mundu gwitwo itho wa ngirande tayari moro na Isa Kameta yari moro. Na mundu gwitwo njoroge wa cinga na mundu gwitwo ngureme murima na mundu gwitwo githenye hiroti na mundu gwitwo kanyoro etiboroa. Na mundu gwitwo maina wa Eicioro na andu a murima haraka njogo gatongoretio ni kanzura njogu Mausamet marahuke othe na aria marigiceirie ndere cia moro ni JM Menge murima totally moro. Asante sana. Thank you. 0722 200-720 namba yako ya thimu. Talk to me my darling. Ujiro rathikiririo muno riko wa bũrũri witũ wa Kenya. Uko wapi? Uko maeneo gani? Hello Inoro. Yote madamu. Kwero atia? Umari madamu wakigira maana wacoka wagithia atia. Aha. 07 Good morning Inoro. Hi. Wa karura. Uyu ha. Wakinya Kirinyaga ugukora mundu agitogo wa mona. Eta my sister. Kwega muno makiria. Wewe ukamudhuko wituma na keboro. Eta maragore yabira patu mu jwa kangara. Joke njabange to Mr. Moyo ko hidito mkibu haba keboro. Joke njabange to MCA Thomas Mwangi mu chia ko MCA ko wituma ko mona ga dambe. Muduyo ngena kanyenda mamono makiria hae mona ga mwalimu wa shira hedi kiburu no ni ageda ya ritaile akoro mona balisho. Ani kibeta mboyo na tutakufamu kwa jeni raho ranya dimo na ikeno te. Ona da matengi ya odo alamari jokera mutu minyere kama kiria mono tagorere. Eto mojanja no akoro bright ndamo gijia ode no amona. Asante wa muna. God bless you so much. Thank you so much. Arothe mathite na mbere na gutuhurira thimu ngai wa muoyo aro murathima aro mwika maundu mega mambura ni ma Christmas. Tugithi na mbere na ukorwo tukigwa nyimbo taici cia ukorwo tukikungwira mambura maya no wega ujitie o rwimbo ruothe. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Haya, ucioni akoro agithi tubutikiri hanini turacokereria ririkana kuria gwachangamkia Krisi ndi ndirahe mundu ona omwe. Machine yakwa ndirajitikiria kuhe mundu ona omwe tondu mutire muracokia ciuria uria ndirabatara mucokie. Taingira mwana witu tondu tongoro we gucokia gwa ciuria ciaku ndagika-ini ino nikuo gukuhe ahotani atatu back to back. Uraingira atia ni *236 *2 hash *236 *2 hash. Leto gakoro ejaga. Shela mandere ababo. I thank you Jesus. Shela la la la. Riboro onerwine dagika nini iganira thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtũũria wakwa rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa nĩtuĩkĩte
rweborotoria wakwa Jehova Baba Yaiga ni wega Yotekete mwega Jehova Baba wakwa Nguririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahobanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahobanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega nĩ wega cerera baũ ũtĩkĩte Jesũ Jesũ Shetarabazia Tiketa Murata Jesu Orima Doadigire Arata Madira Hey Nevera Iganira Robo Inero Jesu Ire Monene Anina Netiangoro Quiero que muere Niengero kagotao Wanumereirie Dole wakera thimo kemwe Nonegokena Nĩũhandĩte rĩngĩ Thire mũnene Wanyinamĩtie goro Kĩroko kĩmwe Niengĩroka gũtahorima Wanumereirie Dole wakera thimo kemwe Nonegokena Nĩũhandĩte rĩngĩ Jesũ ni wega Jesũ ni wega tuwete ni wega Nĩũndwĩkĩre mwega Ũkĩiganĩra rwĩmbo-inĩ ni wega ni wega Nĩũndwĩkĩre mwega Rĩu tuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tirwo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko rĩu tuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tirwo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko Jesũ nĩ wega Jehova ni nĩtũiga nĩ wega Jehova nĩ wega nĩ ũtũtwĩkĩire mwega etagwo Apostle Samike rĩbũrũthaka mũno makĩria rĩu ciarĩte wega thaa 11 na ndagĩka 28 ngũririkanie mambura nĩ ma kirithimathi ngũririkanie season nĩ tũkinyĩte rĩu ĩno yakorwo tũkĩra Ngai witũ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wega wake wĩhokeku wake ũthingu wake akoretwo Ngai hamwe na ithuĩ agatuĩka maũndũ manene na ma magegania na koguo tũkamũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gũtwenda nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa gũtũhe maũndũ maingĩ na manene mwaka ũyũ wa 2025 bakoretwo hamwe na ithuĩ no tugire rĩtwa rĩake rĩgocwo ithuĩ no tugire rĩtwa rĩake rĩambarario mũno makĩria ni no ngũririkanirie tu atĩ mwana witũ
wena gitumi gya gucokia ngatho ni no nguririkanirie tu uguma tondu rimwe ni tukiraga matwatara maimu mundu wathe ataraga maimu ukanjie kuona Ngai ndanahe mona witu ketunguririkanie tutare maheo tutigatare maimu tondu Ngai ni akoretwo mwihokeku githitiguo imagine korowerwo ugure mihumu na hari kindu andu mana underestimate mana kihuthia muno thayo wa meciria ni kuona murimu njago ni gukorwo na thayo mama fiu gukorwo na thayo ai gutire kindu gikirite uguo no tari waga thayo ndukimenya bata wa thayo ti ugaikara uguo kahahuka ugaikara uguo waririkana maundu ukamaka ugaikara uguo wina mbia gutire kindu kiragukenia ndungimenya bata wa thayo no riu Ngai ni atuhete thayo Ngai agatuhe gya kuria na gya kunyua utari wakorwo ati ndungihota kuria thibitari ukora andu marekirwo irio tondu kanua kao gatingihota kuria digestion yao ndingihota ku digest no mekirirwo irio mahetukirwo vaivu tondu mara mao ndiu nikimekite ndungimenya kirathimo gya ati we ni uthia ukaria no kanyua utari wathi thibitari tondu ndurahota guthi kioro ndungimenya kirathimo kia mundu urathi kioro kama kawaida ni twina ithomi cia kwira Ngai ni thengiu wiringiririe tu kwira Ngai ni thengiu na ngwire kwira Ngai ni thengiu ni kuhinguraga mirango githe tiguo nguririkanie guku ni gwathererũka rucini ni njitagwo mwari wanyu tu na ndi mukenu na tondu ndikwenda mbara na mbari ya Maria ira ndiramereire tugie na rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Peter Kazungu Ugateo hamwe na njohi Nitwagotegera madhani Masiara mamegana ino Twagekeria umamogele Nemakumye we madhani Yewe noi wadina haigara Nyendu wadana wakunetwa mogele Tematega maya twarehe Yewe noi wadina haigara Nyendu wadana wakunetwa mogele Tematega maya twarehe Mageta o hamwe na mbesho Nitwagotegera madhani Yevingo na yangongo maitu Twagekeria umamogele Nemakumye we madhani Yewe noi wadina haigara Nyendu wadana wakunetwa mogele Tematega maya twarehe Nemakumye we madhani Yewe noi wadina haigara Nyendu wadana wakunetwa mogele Tematega maya twarehe
Asante, ni thegio Ngai, ni thegio we Mwathani. Asante Catholic ya kure mwena wa Nyahururu nikingi guthukira ratukinyire wega ina dakika 69. Changamkia Kristo turi haha ni undu waku na ndirona andu kuringana na uria ndakwirira mbeca. Niguciragia te nginyagia dakika ino nigukorwo namba yakwa ihuritie ndu kana machine yakwa nigukorwo ihuritie mbeca nigetha kunengererie no ndu ruracokia ciuria kuringana na uria urabatara gukorwo gicokia ciuria. Koguo no wega nguririkanie ati Changamkia Kristo promotion thini wa ino revem haha urahura star 236 star 2 hash ni star 236 star 2 hash. Wekoro gicokia ciuria urakorwo kiuria mwana witu na wona weka uguo kamukira ciringi 10,000 na ningwiraga ukorwo kinyitie miaka 18 na uhitukitwe ni BCLB number ni 000297 igiraga ucoka ngiciuria ndagika-ini no wona wacokia ciuria wona wacokia ciuria uria urathi na mbe na gucokia uguo naguo gukorwo wi muhotani muthenya wa umuthi ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash igiraga ucokia ciuria na ndetho ni gukorwo njaga muno makiria. Twathiĩte kĩrĩma-inĩ rĩrĩa twaihũraga tũnyitanĩte moko kĩigua athuri erĩ makĩrĩra kĩona maturia maru na kĩgirĩko kĩingĩ mena ruo rwa ngoro ta megũtetia Ngai makiuga ithe tũtirauma gwako ithe tũtikauma gwako ithe tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuoga iwa tũranĩra ũtwaramĩrie mĩhaka ta guoko ndũtũgũtige muno wabararĩtie mũndũ kuma ũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũanania
na imara marisha andu aria mana Sauro ikiriria mihitwa itu Kauma gwako, ithe tote kauma gwako, tene na tene. Kainuka ekuona, iwatura dima, utwaramirie mihaka, tagura kono togo sige. Ikereire mwaki-ini ona mai-ini mahiu ngamenwo ni undu waku no ndire ndagutiga Ngai wakwa reke igongona riakwa ritikirike niwe ukinyie wega-ini muingi Ngai wakwa ririkanaga Ithe tote kauma gwako, ithe turia tutene na tene. Kainuka ekuona, iwatura dima, utwaramirie mihaka, tagura kono togo sige. Ithe tote kauma gwako, ithe tote kauma gwako, ithe turia tutene na tene. Kainuka ekuona, iwatura dima, utwaramirie mihaka, tagura kono togo sige. Tutirauma gwaku baba, tutirauma nitwehita umuthi, nitwehita tutikauma gwaku Ngai baba, ithe tutirauma gwaku. Ngai na mĩrĩria gũtũ wenda tũrĩkanĩre tondũ thamaki ũyũ waku ũraũra naguo mwene mũthabibũ kenjera ĩno getinagia mĩri rũhuo rwa ũru ruoka ngũrĩoka rũgama nakĩ Mũthenya wa gũcoka gacoka ndirikana rĩgatũra ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma. Mũthenya wa gũcoka gacoka ndirikana rĩgatũra ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma. Barakia tumanire baramu moke marume Jakubu nĩguo ithima ciake iuke tondũ nĩnjũĩ nyũmba ĩno Ngai ĩngĩrĩ kũraihu no nyũngũ cia Samaria nĩcio imĩtogagĩrĩra na mũthenya wa gũcoka gacoka ndirikana rĩgatũra ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma. Mũthenya wa gũcoka gacoka ndirikana rĩgatũra ndĩ mũthingu ndũkanatige kwa ngoma. ndakinyaho ndakuoire ugituĩka igai rĩakwa
gwaku nĩ kũrĩ indo itaumagwo thutha nĩ kĩeha mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma twana tũtũ mwĩtheriei roho akirie kwambata na Ngai aikĩtie gĩcungi nĩgetha therie kanitha na ndagateithio wĩra ũcio nĩoĩ kũruta mũno ndungata iria njĩhokeku na njaganu nowe ũcio mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma ũgacokia na ihenya nina gĩco noko gĩkĩ tungate ndwegũtungate naguo thi ũyũ mũnyũkue ũwake maguta nĩguo mwendwa waku arure endwo nĩ andũ nawe Ngai mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma igũgũtetia Jehova hanotaka na karĩa gathirĩkagio nĩ tũngĩ ithe wakwa rĩ kũraihu papa witũ rĩrĩa ũgoka ũndehere mũgate ndarĩa nĩngariganĩrwo nĩ wagi wa mĩaka mĩingĩ mũthenya wa gũcoka ngacoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka ndirikana rĩrĩa tũrete mũthingu ndũkanatige kwa ngoma Asante sana. Thank you so much. Jeruthega Rebrotha muno makiria na tugathi na mbere na kumwendithĩria kuhona kwa naihenya na muthenya wa gucoka Ngai ndukana ndiganĩrwo Ngai ukandirikana Rebrotha muno makiria gutukinyire wega ciendete wega thaa 11 na dakika 50 uguo ni kuga ciatigaria oro dakika 10 tu cihande wega thinashara cia rucine. Thank you so much ni gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ. Thengiũ muno ni gukorwo wi muthikĩrĩria witũ mwega muno makiria especially mwaka ũyũ wa 2025 ithuĩ no tuge ni tũracokeria
Ngai ngatho ni undu waku niguo kwirire wega ta wega ati ni tugukorwo tukunengereria mbeca na riu ndenda gukorwo nginengera aria makorwo makiingira aria monekana gukorwo magicokia ciuria na njira yagiriire aria monekana gucokia ciuria nyingi uria kwahoteka acio nio gukorwo kwa ihinda riri acio nio gukorwo kwa ihinda riri gikatia acio nio gukorwo gimatambura na gimanengereria mbeca aria turakorwo tukinengereria mbeca rucini rwa muthenya wa umuthi matongoretio ni mundu gwitwo Promise Jerry ni umwe waria makorwo makiinukia mbeca ngona mundu gwitwo Robert Njuguna ona we ni wakorwo gicokia ciuria wega na mundu gwitwo Samuel Kamau acio nio makorwo makinukia ciringi o mundu 10,000 mundu gwitwo Promise Jerry, Robert Njuguna na Samuel Kamau. Promise Jerry, Robert Njuguna na Samuel Kamau thengi muno makiria. Mundu gwitwo Samithua kwirwo ati ni warahurite kaire tukaugeta su ni uragatwara thiguku kana we no kugeithia njenga thengi muno makiria. MC Gacuhi ukanjira heanira pole kuri my sister Esther Jerry na muthuri wake Njoroge Munyua kuri mwena wa Juja from Zone G na Arata. Retu tigitwo ni Cynthia Jerry Njoroge, my niece, Ngai atuhe thayo. Pole sana kuri family. Ni kuririkanite ni murata wakwa murata wakwa muno wa kuria gwitu Nyandarua etagwo Theuri wa engineer. Theuri wa engineer ri ni akundirikanite atiriri ati kuri na handu gukario kavuri iru ni kumwathani mwega iru ni nguririkanai ni ku Theuri witu rucu gukario gavuri rucu he handu hakario gavuri niguo Theuri akunjirite tiga ni nguririkana ni nguririkana ni ngukwira ni kumuthikiria wakwa na muno makiria mashabiki makure gwitu mwena wa Nyandarua. Riu ndirariganirwo ni kimwarimu Njago ni nduririkanie ni kukurario kindu gitagwo Mucucu wa Gathambi ni ukuririkana ni kukurario mburi rucio. Mashabiki ma Nyandarua he kundu gukario mburi rucio ndio nikitirarikanio na ndumirio wadirikania ri no njigwe wega muno makiria. Kariki Mucucu wa Gathambi Kirenya gukanjira wi mitambo-ini sana, asanti sana. Kanyiro haya ni nguririkana na wahota udirikani na ka message mwana witu Theuri ujire ni kukurario mburi muthenya wa rucio. Mundu gwitwo Patron ni gutumire kiugo no mbere thomete kiugo gia Patron ni wega nguririkani kure mwana wa 22989. Asante sana ni undu ndumiriri cia nyingi Mwagida wa Wasubukia, MC Mterajiwa, asante sana Kithaiga wa Shira Ethome wa Dura wa Nyuki Mechanic kama ubroka, asante sana. Thank you so much tondu wawe unyandikire ni tondu wawe wi mitambo-ini ni tondu wawe uraiga ni uratuthikiriria wega ta wega. Ndiwe no cio kundumire ni ndariganirwo ingĩririkania mashabiki ya kure mwena wa Nyandarua ati rucio he handu gakario mburi niguo Theuri akunjirite. Haya jitikiria riu tuguthomera kiugo kia muthenya wa umuthi tugire mambura-ini ma thigũkũ riu tondu riu twarikia haha ya gukorwo tukorana next year 2026 kana hii mwaka ukirikirira pio tondu ni Joa Fausto nake ni aguka akioerere hau hangi na ndeto ikorwo indeto thaka muno makiri. Yes, mashabiki mainoro Nyandarua rucio tugacemania turianire mburi gwa Gathukia. Yes, kule gwa Gathukia. Good. Asante sana Theuri wa engineer mundu gutubire ni mukungi, asante sana na ikundirikania. Kiukire Patron witu tutumire muthenya wa umuthi. Patron Ngai akurathimage muno makiria. Ta imagine mwaka mugimu tutumire kiugo hatari gutigithiria, hatari kunoga, hatari gutiriria, hatari kuriganirwo. Thama 13. Thama ni Exodus Thama 13 muhari wa 10. Thama ni 13 muhari ni wa 10. Thama ni 13 muhari ni wa 10. Maandiko makaigatia koguo turagai mugikungwagira thigũkũ ino o hindi riayo riakinya mwaka o mwaka. What a timely word. Gaka ni kega mundu gwitwo Patron. Gaka riu gaka wahituka igana kwa igana ati koguo turai mukungwagira thigũkũ o ihinda riayo riakinya mwaka o mwaka. Good.
tutiakirikanio tukugwira thiguku ihinda rĩo rĩakinya mwaka o mwaka. Kĩu nĩkĩo kiugo patron gũtũtũmĩra rũcinĩ rũrũ rwega. Thank you so much nĩ gũtwenda, thank you so much nĩ gũtũthikĩrĩria, thank you so much nĩ gũkorwo mũthikĩrĩria mwega wa Inooro FM. Ngai akũrathime na gwĩke wega kũrĩa twana kũhinga tuohere, kũrĩa twana gwĩka wega nawe tũrathime no tũhoyagĩre mahinda marĩ mothe. Ũgĩe na thigũkũ njega, arĩa megũkorwo magĩtwarithia ngari matwarithie na wĩigĩrĩrĩki, arĩa megũthiĩ gĩcagi mageithie aciari, na arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa kana arĩa maingĩhĩtie magayane na andũ acio angĩ. Ũguo nĩguo kũiguanĩra tha, ũguo nĩguo thigũkũ ibatiĩ gũkorwo ihana. Good morning sir. Kwa salama? How are you? Niko salama kabisa. Hata mimi nashukuru sana. Karibu sana. Nashukuru. Waje uhana tena. Twirega Kristo ni atumenyereire ni atuikite wega. Riu tutiakirikia wira kuma umuthi officially. Kinyagia next year. Kinyagia next year munene. Turi oguko ithuĩ turi o withini. Inyu muri o withini. Tondu Wanjiru ni areka ndiyurage na wira ri. Nawe thaka tawe eyurage na wira wiki ta igiri uguo. Nake riu ri nĩakoretwo na tũmaũndũ and nĩ truly understand. Rĩu twambe tũmũrekererie nake aigue wegega. Rĩu rĩ tũgĩcoke ũrathiĩ rĩ? Ndimona mũthuri ũyũ nĩ ahunjagia wega mũno. Mũthuri ũyũ ahunjagia wega mũno. In case kũngĩaga mũndũ. Mũthuri mwega ũyũ. Ukenera wa muona wa ukenera wake na wa muona. God bless you.